Inoni Theophilus TV Murata Wagai. Hoya tumura kanwa gakuanireire no wage kindu kingi ungiuga rucini ruru mwira ni wega ni kuri ingi makwite na corona tbaru ya sila life what a privilege and honor Jehovah Lord hallelujah mighty father twago shokeria gado ni kuri ingi makwite ne meri mwetiganete matire ho no twe muoyo na tukiunaga magogona masaitani kayada ilia terere nyabe jeheria kigogona kiogona uraguri theini wa kigogona ine giki yes kando ne kuri andu me ha matometu tegeza matatie wathani arogoso andu ari othe matometu kuma kusimu theini wa reto ari a Jesu amen ugai ameni amen ugai ameni amen twathiororo karita ri a mbere yes twaiwa gawa the ne mothiru twaiwa me yana na ne mothiru yes ne mothiru yes ne mothiru ugai ameni ne mothiru sabani amen amen ugai ne mothiru ne mothiru ugai ne mothiru ne mothiru ugai ne mothiru ne mothiru ugai ne mothiru ugai ne mothiru amen na torea ifukuri ya gai yugaga theni wako herethu idhato imwe atereere odo niore ihidari ya guo na odo owothe weka guo ugokothe niore mahida maguo na reu ne ihidari ya guo kwetera mahoya maito ma omweri maria magakoro kanithaine wa Theophilus Church jathaine mwena wa Gomogo tariki idhano mweri wa kanana Dahitha thuria ya natumia na anake na iretu ona siana nyinyi thakamaine ya Jesu Kristu. Aria tuli nao Theophilus TV, aria tuli nao mwenaine wa online, ona aria tuli nao kigogona ine ya Theophilus Church itura ya jathaini. Damahitha guwako ine guwa kugai, giregana na mahinya na maroho mothe maku ireheria. Tugeto ogorio ni Bishop John Gethire. Ndoa na hau leo ikarete. Tarona gete kehu ikareide. Takira gete geke. Gete geke. Gete geke. Gete geke. Tadikereria. Tadikereria. We jikareide. Ndio karuta oira. Ndio karuta we. Ugana nie dai kareiro. Ugana nie dai kareiro. Ne modo yo wa ngai. Ne modo yo wa ngai. Akiamukira kirathimo. Akiamukira kirathimo. Keu noge kuruta oira. Keu noge kuruta. Geke gete nige kuruta oira. Geke gete nige. Gege kurutira oira we. Mwathani arogocwo. Amen. Na Reverend Rachel Wakuria. Rere wano na tho chitwerekeire ikwienda gututaburaka na undu wa kiugo hinya wa kiugo giaku ate kwetukira muraramo waku niwe wanararamira tho chito niwe wanagiria chitweke uru niwe wana shihurucha oga shihurujira njira mugwanja ciokite na njira mwitokerere niwe wana shihurunya na njira mugwanja nikana Na ihida ya kuhoya tuga koro nareo kanithaine wito wa Theophilus Church jathaine tariki idhano mweri wa kanana. Kajera gatere Mothe ume kekara Nego nyone wega Iburu lia maudu mothe wa Wenjai wekaga magegania Uyurete inya Na nikyo ngoro yako Eyoire ikeno Nekume nya adena awe we modo ere doiga iburu ya maudu
ngai wetarama agerania wiyorete hinya na nikyo ngoro yakwa eiyoire gikeno nikumenya ndina awe we mudo ererim. Wow. Gaithe kai mori na kai roho mutheru ni dagu shokeria gatho rushiniro mothe ni dagu tea ni todu wikai na undu wa hinya wa kiugo giaku niwe woiga twarahuke twina mihumu ya moyo niwe watuhundurira mihumu ya moyo gaithe kai mori na kai roho mutheru twakuhiogoci wothe twakwambararia twagutugiria ni tondu wa hinya waku na uhoti waku na tha ciaku gutire ngai ungitiga we we niwe mumbi wa iguru na thi na we niwe wagiire kugocwo na we niwe wagiire kwambarario ni ndanyiha na ndathengerera gitiini kia uthamaki ni richo wa ngari ngihoya undekere mawihie na mawaganu makwa thambia tu kristo wa ngai na thakame yaku jesu kristo na nigutheraga andika rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene ndagũtũgĩria ndakwambarĩria na ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai njiguĩra tha nĩ ũndũ wa ũtugi waku wega waku na ũnene waku ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kwehera mawĩhia na mawaganu ma athuri atumia anake na airĩtu aya mathikĩrĩirie ndahoya thakame ya jesu kristo igũrũ rĩao na mwaki wa roho mũtheru Ngai nĩ ndagũtũgĩria nĩ ndakwambararia na nĩ ndakũnenehia wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai ndagũcokeria ngatho ngĩtherithia studio ĩno na nyũmba ĩno yothe ya Theophilus Media Limited nginya macini ciothe irahũthĩka ndaciamũra na mwaki wa roho mũtheru Ngai harũrũka nĩgetha tũtungate na Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru tũtungate twĩ kĩndũ kĩmwe ndikwenda kwaria ndĩ wika ngwenda warie wĩ thĩiniĩ wakwa ndikwenda wĩcirie na gũtarania ndĩ wika ngwenda ndĩcirie na ndaranie twĩ nawe Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru hũthĩra o ũrĩa ũkwenda na wĩke o ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku nĩ ndagũtũgĩria mũno ndakwambararia mũno ndagũthathaiya mũno na ndagũtũgĩria mũno wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai no tũiri ũrĩ Ngai na nĩkĩo ndakũgoca na ndagũtũgĩria nĩ ndoiga nĩ wega nĩ gũkoma na kwarahũka nĩ guoko gwaku nĩ tha ciaku nĩ hinya waku na nĩ ũtugi waku nĩ ndakũhe ũgooci ndakwambararia wee wiki na ndagũtũgĩria ndahoya kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ na kĩrĩkĩrĩro na nĩ tondũ wa ũtungata wa rũcinĩro ũmũthĩ ndahitha muoyo wakwa thakame-inĩ ya jesu kristo ndahoya ũnjĩkĩrĩre rũirigo rwa mwaki wa roho mũtheru na nĩ tondũ wa ũtungata wa rũcinĩ rũrũ ndahitha kanitha wa Theophilus online members na thakame ya jesu kristo na ndametirie rũirigo rwa mwaki wa roho mũtheru ona Theophilus television members ndamahitha na thakame ya mwathani witũ jesu kristo na mwaki wa roho mũtheru ona Theophilus churches na ndungata cia iria itungataga makanitha-inĩ macio ndacihitha thakame-inĩ ya jesu kristo na thĩinĩ wa mwaki wa roho mũtheru tũrĩithie tũgitĩre no tũmenyerere ndahitha ndungata na ngombea wĩra waku bishop john githiri na thakame ya mwathani witũ jesu kristo na mwaki wa roho mũtheru nĩ ndagũtũgĩria ndakwambarĩria na ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa jesu kristo wa nazarethi ndahoya na ndacokia ngatho tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete wĩ nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũnũkĩrĩ tũnũkagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya
ona kugocho tene na tene na ithuothe tukoiga amen and amen and amen. Ino ni Theophilus TV, Murata Wagai.
kinyi we mudho ndeki we mumbi wariomba neguonda gotua neohihinyete ni udho ndekete ukanduro kandua gai okiri ongenda Hallelujah. Gai wito arogosho na kurathime na gwike maundu mega. Jitagwo Reverend Rachel Wakuria na makiria maugo ni honokete. Jesu ni mwathani. Oka gwitira mahoya Friday ya mweri ithano mweri we nana. Maria tumetaga our monthly prayers. Tugakorwo kuria itura ria jethaine gomogo marurui. Tukunyiteti ugeni na wekaribu sana. Muthenyo shio wa Friday ya mweri ithano, mweri we nana na mune mwaka uyu. Ririkana muthenyo uyu, uyu munene wa Friday no, hedi ya monthly prayers. Tugakorwo na ihinda ria guthaitha Ngai. Igoro rigie ithurano iria twerekeire. Nitugathaitha Ngai. Igoro riakwa na igoro riaku, igoro ria njiarwa cito, tuthaithe Ngai igoro ria thuri aitu, tuthaithe Ngai igoro ria tumia aitu, tuthaithe Ngai igoro rigie aciari aitu, ona ciana cito, tuthaithe Ngai igoro rigie mawira maitu, tuthaithe Ngai ona igoro rigie matura maitu na micii aitu. Ni ugoka tondu ni Friday ya mweri ithano mweri we nana thini wa monthly prayers na ni muthenya ucio tugakorwo uri muthenya wa mathaithana Ngai akurathime na ugoka na murata ungienda kumenya haria Theophilus Church nja thaine gomogo iri ni haria umanite na Nairobi town no ugerea marurui wakinya marurui ni na barari muno makire ni tondu wa rucini ruru Atohe mwe kiyogi ni githa turia nile kiyugo kia gai na tunyua nile kiyugo kia gai. Karibu sana hari ya hodhi uri. Veni wa Theophilus Television. Eri veni wa tafarile ya kikwagona vyodhi ikunodheru. Hari ya tunyita na gira na wekuma. Veni mwishia rushine, ginya venya shia rushine. Nago ya mwe kiyogu shokia gado. Kuri our Bishop John Githiri. Nitodo wa hidari utuwa korotori na hake hidari ya madha ameri. Kwa bia dhe ikumine mwe ginya dha emoshiru sine. Dhini wa maho ene maro shine. Na nida leuka negedha. Tugene hidere kule ya nila kiugo kia gai. Dhini wa kiugo kona giyudhi guno dhe runo horo wama. Inyari ya shiri hada dha inya. Wapere ukiri mwega. Dhe dhilo dhe idha nagia. We mwega roshine no umudhi. Gainia we kareti gainia kumenyere hide. Ario dhe mare jewa vururi wa Kenya muriega. Ari marithini wa vururi wa Kenya muriega. Ari marithini wa Theophilus online members muriega. Theophilus television members muriega. Tutimuitaka followers muri member kana turi arumiri kana atua matua nui member ni mudu umwe theini wa timudu wa ukagithiaga. Asha, ushio ni mudu umwe. Waku ni kiga giaku ni muru uri thini waku kogwo ni dake na muno makiria ni kumuona na gati ya Ngai na gabararia rito ria Ngai ni tondu wa utugi wake na wihokeku na tha ciake hakwa ndi mwega Kristo agenyenjikite wega ngoro yakwa ina thayo na kirigiriro kia muoyo wa tene na tene ni ngenete ni kugitirwo ni Ngai ni ngenete ni kurithio ni Ngai Nigenete ni kumenyerwo ni Ngai na makiria mauguo akaiga ngoro yakwa ina kirigiriro kia muoyo wa tene na tene. Ngai witũ mwike wega na mũrũĩre na mũhithe. Nigenete ni ngoro yakwa gũkĩre kĩhĩa hĩaga ati nĩ kwĩrirĩria kũmenya na gũtaũkĩrwo Ngai ũyũ. Nĩ nduĩte matua ma kũmwenda. Itekũmenya itekwenda kũmenya mwena wa ũrĩo, mwena wa mũthũ mwena wa ũrĩo, thutha, mbere. Bere ni ndiramenya to arajira nginye nginyo ciake ati ni ndiigua mugambo arajira ino niyo njira iria ndirigeragira koguo ni nduite matua magukenia Kristo wa Ngai utatũmũtheru na ngatua matua guthingata
uthiku no theru na nikenete ni ngai ngai ya muike wega Lois Muthoni ngai ekurathime Phil Duncan ona no arithika ngai ekurathime Rosemary Kamau ngai ekurathime Joki Rahab ngai wa mwakurathime Miriam Mwangi ngai ekurathime na gwike maundu mega Triza Wangeci kuma Malindi ngai ekurathime na gwike maundu mega ningatho ni mudirito ningatho muno mukire makiria ngai ekurathime Yolanda Jeru ngai wa mwakurathime na gwike wega mudo gwito tia Karo akei ukaga we mwega ngai ekurathime a Carol ni wereita Carol haya Judy Jerry ni gatho muno makire ngai ekurathime George Kerry ngai ekurathime na gwike wega Kezia Ragui ni dakuona kuma Canada ngai ekurathime kuga ndi muhono kuna gakuro ni kiugo kia ngai mwene hinya wothe amen wa mboi wa bogwa kauga good morning there Phyllis amen ngai to wiki wega esinjuguna ni ngatho muno makiria ngai wito athi na mbere kurathima Alice Murevi ona we rathimo ni ngai na ngai agwike wega Alice Mukami kuma US ngai wa mwakurathime na agwike wega ndi anyitire rivoti ngai wito ro gwika maundu mega ni ngatho muno makiria Kezia Karanja ngai wa mwakurathime na agwike wega Alice Wangoi ngai wa mwakurathime na agwike wega mundu ngina kio gwito tia Lois Muthoni ngai wa mwona we akurathime na agwike maundu mega ngai shoki ya gatho muno makiria ithe witoro thi na mbere gukurwirira gukuhitha na gukuonekanira muthenya wa ira ni turaruririo uhoro wa Joseph turatigirania ni akinya kuria kwa Potifaru tondu akinyio ni Ishumaeli Amidiani mathi nake marathire maramwendia kwa Potifaru eguthie atia na nikiondoka nigetha tuthie na mbere na hau hangi turatigeire ngai to murathime angateru rathimo ni ngai na ngai agwike wega ona Jane Wairimu ngai wa mwakurathime jimidukihe mwana wa a Facebook nigetha ndorere me mwana wa Facebook nigetha hutie shiganona nigetha tuingire thiini worutani wa kiugo kia ngai tondu nikio kiega na gicama na ngai witu akurathime twi live thiini wa our official page ya Theophilus Media Limited yandikitwo Theophilus Church and Theophilus TV Stroke Church na ungithii urore to kwina nyingi fake ni ukurora wone show citu ciothe ci hau niguo ndirona yandikitwo wega neretwo new look new face and new blessings amen kogo ni ukuona maundu maito hau kogo ndukae kuhenio ni kuri ingi mahingurite Theophilus TV ndukae kuhenio cia online matikae gukuhenia ndukae kuheneka ni mundu ono mwito wa mirora ni ukumemenya ena program citu ciothe na ngai witu ni mwega na ni mutheru mundu gwitwo Jimo Prince wait asante kwa amen na may the almighty God bless you Raven Bishop more you give us a powerful message ngai arogocio Betty Lucy kwa good morning Rev morning to you Lucy Ngani Amboru kwa good morning I'm tuned from Aka Meredu jetereire kuma kwe Jehova ngai arogocio na barario ona Betty Lucy ndio na kiuga amen amen haya naftari ndio nikugarurira hanini uguo screen nigetha ngoro ngihota gukirora wega na to live then wa official page to ya Theophilus TV stroke church na nihoda korona kuira wega then wa TV to nikuona programs shito shiothe shi hau nikuona logo shia program shito shiothe shi hau kogo dukai kuhenekanire ciothe ukuona na kuja na uho twi live thiini wa my YouTube channel itagwo Rev Rachel Wakuria na ndira kuria ngikoragwo na igiri ni hari Rev Rachel Reverend Rachel Wakuria music nyimbo cia kwa shihau ngai ekurathime na uho twi live thiini wa my official page itagwo Rachel Wakuria ngai wa mwakurathime fiva duastano kwa praise the Lord Theophilus fraternity amen Stella Eunice akaja amen thank you Jesus for granting us new day hallelujah amen Meru Wamboi kwa praise God church and good morning hallelujah Meru Wamboi nake akaigate hau kienda onowe akauga ndageithika muno ngai arogocio John wa Apple ni gatho muno makiria John wa Apple ni erega gutuhe wira
ada uforwardire kwi group ya WhatsApp then your group ni ya hemaini ya gitungano naro aliruira rwa magegania Damaris waithe waithererom ukoyani dari theka muno Jones Nyanaro asante nigatho muno makiria Yusuf Muhammad kuma mwana wa Qatar kana Qatar asante haya mudugito Sara Kamau kaiga amen gaya kurathi mena gwikewega na tugagichokia gatho muno muno makiria ni wewe mitaboini gai witokurwirire na kuhithe Sara Kamau gai mwakurathime na wike maudu mega ni tondu wa wihoke kuwa gai na thashia gai Nancy Nyamburo kuga amen we thank God always welcome the fearless members it's another morning we give glory to almighty God to our almighty God we nikirio kuga praise God reverend in the fearless family kuga mtune thank you Jean Mogweru ukoiga hallelujah Eric Maino ukoiga hallelujah Gai witorogo shomiro wabu yuko iga hallelujah faith Duncan kwa iga amen negado mono mono makiria gai witorogo na hathima na muike maudu mega ni hida liega liato igwe kiwoki ya gai na tuwabarari ya ritori ya gai ni todo watu viwake wabi hoke kuwake na dhashi ya kede todo ni gai Joyce ya kue mwenoriku Joyce ya rajiram karibu na goja neno sana sante gai ya kurathime Joyce kuma mwena waro ugai ni daku na gai ya kurathime na weke maudu mega ni gatho muno makiria ni kukoro mitabu ini kudaga tukoro tukero na kiwoke ya gai ni todo wawe hoke kuwa gai na adhashi ya gai aga tohe mwikio gini gada turia nile kiugo giyake ni todo watu ni wake na adhashi ya kena we hoke kuwa karibu sana na weite muratoshi yogi umwele oke tuigwe kiwoke ya gai turia nile kiwoke ya gai na tunyua nile kiwoke ya gai eketobe tushoke we jimi adea mayoku mena kushu mwode nila producers ere na tuine naftari niwe kamera uparita gayo na kia marathime tuwabe tuwamu kirelu ibo wana joe ihoro nyede mbovasha nyedudho wogu tuwamu kire kiugo kia gayo motora mweyo nitodo wawe hoke kuwa gayo na adhashi ya gayo kumoduka higo dhikuraya ikaroro haunigitha turia nile kiugo na tunyua nile kiugo naone kibodine harere liye niorona haukona kogo nijui gai ni athagathagite gutwikira maundu maingi na manene na mega iguru ria miturire itu kogo gai wa mwakurathime na gwike maundu mega The Ophiras TV murata wa gai Tirima
kume amo kirogoshia bokira geti o wikite manene borigi wa shama daiketi o nyuguto ya jireri oru mage thugudera bodhiro wakwa ogi wukambucho hi itana vashana Neguonda gotua neohihinyete niuthondekete ukanduro kandwa gai okere ongenda haleluya gai wito arogocho na kurathime na gwike maundu mega jitago Reverend Rachel wakuria na makiria maugu ni honokete Jesu ni mwathani oka gwitira mahoya Friday ya mweri ithano mweri wenana maria tumetaga our monthly prayers tugakorwo kuria itura ria jethaini gomogo marurui tukunyiteti ugeni na wikaribu sana muthenyo ucio wa Friday ya mweri ithano mweri wenana na mune mwakoyo lilikana muthenyoyo uyu munene wa Friday no hedi ya monthly prayers tukakorona ihinda ria guthaitha ngai
igururegie ithurano iria twerekeire ni tugathaitha ngai igururi yakwa na igururi yaku igururi ya jiarwa cito tuthaithe ngai igururi ya thuri aito tuthaithe ngai igururi ya tumia aito tuthaithe ngai igururegie aciari aito ona ciana cito tuthaithe ngai igururegie mawira maito tuthaithe ngai ona igururegie matura maito na micii aito ni ugoka tondu ni Friday ya mweri ithano mweri wenana thiini wa monthly prayers na ni muthenya ucio tugakorwo uri muthenya wa mathaithana ngai akurathime na ugoka na murata ungienda kumenya haria Theophilus Church Njathaine Gomogo iri ni haria umanite na Nairobi town no ugere ya maruruhi wakinya maruruhi ni kienda kia maruruhi ugwikuruka o hanini na ni ukuigirwo handu hetagwo Gomogo stage ukuigirwo maguru kana hii umanite na Nairobi town no woe ngari cia gukana Kahawa West uke wigirwo gatagati-ini ka Zimmerman na 44 ni hari daraca ii hau wona wacukira hau ukakora nduthi ci hau woe bodaboda imwe irihagwo ciringi 50 makurehe nginya Theophilus Church Njathaine Gomogo maruruhi umanite na Thika Road ukoimira hari stage ni ya Thika uke nginya Roysambu woe matatu cia gukana Kahawa West umire hau stage ni ya Gomogo woe bodaboda ona wono gituikaniria kiwanja ndukana make ni kiwanja kiu gatuikaniria wi karibu sana muthenya ucio wa Friday ya mweri ithano mweri wenana hindi ya monthly prayers ni tugakorwo na ndungata ya ngai Bishop John Githiri ona ni Reverend Rachel ogakorwo ho na ndungata iria ingi itungataga thiini wa Theophilus Churches na atungati iria matungataga makanitha maria mangi arata aito na oho ni tugakorwo ngai ithe ngai muriu na ngai roho mutheru ndukanatire na muthenya ucio tukauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo ngai akurathime ukiharĩrĩria guka muthenya wa mweri ithano Friday hĩndĩ ya monthly prayers rathimwo ni ngai Osia mukira gitio ikite manene boligi wasiama wow wagorire maini siakinyarireko haya twibini wa Genesis 39 kuma verse 1 gaiwito arogosho na barario na nene hiyo ni toro ni mwega na ni mutheru na niagire kugocio na niagire kwa barario ni tondu wotugi wake na thaciake mundu gwitu areita Beatrice Chege rwimbo rutu tirwikirite tutirwikirite YouTube-ini kogu ngai witu no mwega na ni mutheru na ni mwihokeku andiriru rutirikirire ni ndiraru neanire muthenya wa ira rutarikirire Roba Records arajirire ndarikitie kogu ndeigure ni rugucoka haya uje ni ndirakiruhikire sawa thank you ngai witu ni mwihoke kuna ni mutheru na rwitagwo wananjo ya iguru na tukaruhitha thakame-ini ya Jesu Kristo arĩa mahotomagia wĩra wa ngai arĩa mathukagia wĩra wa ngai oragi ahunithia ngai witu agĩroma igwĩra tha twithini jokira habunyajira twithini wa oh ni gũthiĩte 39 thank you ni gatha mũno makĩria Gertrude Priscilla kwa wao production is doing a good job. God bless you. Amen. Mwigwa.
Ngaiyo mũrathime nĩ mũraruta wĩra mwega twĩna othe gũkũ twĩna Naftali Kamera Operator na no akoragwo thĩinĩ wa graphics wĩra ũcio wothe ũrona ũkĩrutĩka kĩrĩa gĩothe ũrona ũguo ũrona gũcenjetie wona a new look ya Theophilus TV nĩ wĩra ũcio ũrutĩtwo nĩ Naftali nĩ wa graphics nĩ photography nĩ modwa nĩ camera operator nĩ editor Ngaiyo mũrathimĩte na nĩ mũthuri na ni fafa wa mwana tugagitia ya Ngai na ni ngatho mũno makĩria kũrĩ producers aito ona Ngai akĩmarathime twĩnao mũndũ wĩtwo Jimmy na mũndũ wĩtwo Kush magateithanĩrĩria wĩra ũcio na magatigĩrĩra wĩra ũcio nĩ wakĩagĩrĩra Ngai amũrathime nĩ wĩra ũcio mwega mũkĩrutĩte na mũtigagĩkinyĩrio hau haya ona Irene Mwangi nĩ auga wao nĩ ngatho Irene ona Eric Maina ni ajira ni 38 ni 39 ni goro bodi bere viete egwiciria ni gwitongoretie bere tareke turori atiriri ni turimire haha thinyi wa Genesis 37 uhoro wa iroto na shioneki cia mundu gwitwo Joseph tareke turoreriri kuma hari verse 1 wathiri atia tareketo betu shoke tulio dhini wa familyini ya Jacob na family ya Jacob ule ndi mwitaga jira wa mudu mudu jogothaga akajira akajira te juga nieke na ule juga Jacob alu pronunciation yako ya gikuyu haya Jacob ure kana Jacob jiarushi ya keshirio na madhina Jerosia Jakubu gerigitha thinigia komire na thuria ya ithe. Jerosia Jakubu o lawi na simio ni moraganire. Mena maudu maiki muno. Jerosia Jakubu ni shedia mwana wao. Mamwe dirie shekeri mirogo igana. Gwishia uni gohoro wa human trafficking wake abiririe. Na aria medagia ndu yugwati. Koguri hauniho wa athena wake abiri kana morito make abiri. Rushiro ruru rwa Jakubu rwathiru gikaga maundu. Tareke tuigure Ngai ekomeka. Nigetha gatagatini kondu guthi urawika thini wathi. Menyaga kuria matuini ku matuini ni kuri Ngai. Nene magukurota matuini na kiera kimuhako. Ona rienda thi gwiko gu distukagire ndacenjie ndeko gu nine magoku rota Ngai ugu na kiera kimwe inyonaga kabajikiti ugwa kuria matuini ku ni kuri Ngai matuini koguo ri no ndeigani hakwa njigua thamiri yakwa ni irarega ona kumwiko gu ni njigua thamiri yakwa ni irare ona ingi koguo distukagire ndacenjie ndeko gu koguo thini wa Genesis 38 madiko makoya tiriri nigetha turore family ya mundu gwitu nigana gyo kuina made tv ne no ni ndemera majitikirie ni tondu gutu thini wa tutonyi uhoro wa turatikirie hali ya Juda ni aroigire matikamurage na matigaite thakame no akiruta riciria ria edio na niho o Joseph edio a Potifaru ende hiyo Midiani ya Ishmaeli acio magithi makimwendia kure kwa Potifaru kwao nyonaga Joseph dedio shekeli mirongo ile wakinya ni Potifaru ni ya baba tiririe besha kwao ri tareke turule tuone atiriri tondu ni aririe cugu icio ri njiaro cia Juda tondu Ngai ni ambiria kudin na rushiero nikio rigwa ni Ngai muthuthuria no mwagane muri gitutu no Ngai atua kudili na mundu adili na mundu individually agakwerekera so kabia guthuri matuma wagano tumahitia mare mothe wikite amen koko Ngai rotteida Gertrude Priscilla Ngai kurathime kauga I wonder what happened to Jacob's family and he is the one who was blessed by his father Isaac Ngai rotteida kirie kireri muririkane kirathimo giki kuma uharia kiari gia kuia koguo ni gukage ni kuragia na murito bara
tondu kirathimo giki gikiari uhare gia kuhenania ngai atakiri muhenania ati ni deigo thauti ni ya Jakubu no mwere thauti ni Esau ti Jakubu vava ni Esau urero ti muciari wako kogu aria mathia makahitithia ciari oto matiu gu sign tono wa mwira saini haha saini haha saini haha ukamuhitithia toti aciari othe mahotire guthoma baba itu tiga ni ukuru baba itu ndungi muhenio nduni ahotaga guthoma na kaelewa no mami witu ri ndagithomire akirira ciana cia sister ciake kogu mami witu ri matikiga advantage na aciari o tondu matiu yudu ukamura saini haha saini haha saini haha saini haha ukamuhikisha ni ugwati turendera kwiririo horo mutumio ri murata wakwa uri urathiria kihenia ciari yake akiendia mugunda munene wa ciana aciari yake agithikumatwara nyumba ini ya kuhenania agathikumakomborera nyumba aciari maikara mwaka wa mbere wa keri mwaka wa gatatu niguo maramenya guku ti kwao ni sister mwari wao ni kumakomborera makomborere nyumba kogu dukana hetithia ciari kogu ri niguo tukurora niguo kiuri kiu kia Gertrude andu aya matiagiri hinda mekirwo deliverance ri kogu Jakubu ru ni kwamba kuginyana na mituo na mawaganu ma ciana ciake ndugekage waganu wina njiarwo irakurora na rimwe ni ugakaira ngai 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 njiguiraga ni mawaganu kana mawihia maria wikaga ungihota tiga kwaganaga ungihota tiga gikwaganaga kenagia ngai turo kenetie ngai no turi utoranite na ngai turo wikite uria ngai endete ngai erututeithia network ni ndiona maragia ina gathina hanini ngai witoro thamaka neke maundu manene tondu wa wega wake tumite kuraya kogu tugikinya haha ni tha no tugi wa ngai kogu na hau kara karavacia hanini ah karwagirira thini wa ritwa ria Jesu Kristo kogu tuithini turore for our family no ya Juda na Tamar kogu thietia tathikiriria kogu nona ciana icio ria ciukite utare icakaru agiciarwo family ya Juda ya Jacob yari no moritu icakaru agiciarwo ri tiga Isaka icakaru agiciarwo utare aciarirwo viginoine ya Ruben Ishakaru niko niko Jakubu niko gurwa gurirwo na tutunda nigetha utuko cio Leah conceive agurwo na tutunda twa Ruben kogu ni family yari na morito family yari na tuma wagano twehithite kogu na waigwo makiru ati Jakubu ni arathimirwo utare fafo aiguirie atia kurikia kumenya fafo erire wega Esau riri ukanoga ni ugatuaga mutishi wagi gwekirwo ni murwanyu kwa Jacob kogu na nuwa rehire mathina ma mothe kuri family yake Rebecca tondu family Rebecca na hika kwa Isaac dari mukure tondu tumaheni wara uhinga ugwo niguo taru ungiona hingo ciothe ukirota na nyoka ukirota na nyoka ukamenyaga ngai arakuwoni tondu wa altars ici ithatu alta ya maheni alta ya uhinga na alta ya wara ngai ni athurite na nikiarige thiini wa Isaia 44 ati ni acokagia andu aya metuaga ogi andu aya makorogo mari ara acokagia wara wao na thutha akautuki gumutheri kogu riria urarota tondu ringi ni marotaga na ingi makanyandikira ndaire angirota ngunjitwo ni nyoka uguo ngakunjwo ni kigongo na kia maheni kia wara na kiuhinga nikio ngai arakwira thiini waku we mwenyewe kana rĩngĩ kwĩ ũkorwo nĩ biacara ĩrĩa ũraruta kana korwo rĩngĩ kwĩ ũkorwo nĩ kũrĩ ũhikĩte ngai agĩkwĩra deal na altars ici mũno koguo rĩ ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku na nĩ ngai mwega na ngai mũnene na ngai ũrĩa wagĩrĩire kũgocwo nĩ wagĩrĩire kwambarario koguo rĩkĩ tũrore bamĩrĩ ya Juda ĩgũthiĩ atĩa nayo kana ĩkũrora nakũ kana ĩkwĩrĩkĩra nakũ kiugo kĩa ngai gĩkũiga atĩrĩrĩ arũcinĩ rũmũthĩ ngai nĩ egwĩka wega mũtigaĩ kũmaka
na niko wagirira ni tondu wa hinya wa Ngai na ni tondu wa tha cia Ngai niko wagirira ni tondu Ngai ni mwegana ni mutheru na ni munene ni athie fiu ndiro ire varende ya githie fiu ke to beto bukire rwimbo ni gucoka njokeri ni githa turore tuone niki no Ngai ni egwika maundu mega ni tondu wa wihokeku wake Theophilus TV Murata wa Ngai kia marurui ogoikuruka ohanini na ni okuigiro handu hetagwo agomongo stage
ukuigiro maguru kana hii umanete na Nairobi town no woe gari cia gukana kahawa west uke wigiro gatagateini ka Zimmerman na 44 ni hari darasha ehau wona washukira hau ukakora nduthi ci hau woe boda boda emwe iri hago shiringi 50 makurehe ginya Theophilus Church njia thaine gomogo marurui umanete na Thika Road uko imira hare stage ni ya Thika uke ginya Roysambu woe matatu shia kukana kahawa west umere hau stage ni ya gomogo woe bodaboda ona wono getu ikaniria kiwaja dukana make ni kiwaja kiu gatu ikaniria we karibu sana mudhenyo shu wa Friday ya mweli idhano mweli wenana hede ya monthly prayers. Nituga akoro nadu gata ya gai, Bishop John Gethire, onani Reverend Rachel Noga akoro ho, nadu gata ile igetu gataga, veni wa Theophilus Churches, natu gata ya matu gataga makanitha maria mage, arata aito, na oho, nituga akoro, na gaithe, gai morio na gai roho mudheru, doka anatele, na mudhenyo shotoka ohitha, thakameini ya Jesu Kristo, gai ya kurathime, oke haririria guka muthenya wa mweli thano Friday hedi ya monthly prayers radhi monikai. Wow, thank you. Tukashokereria thini wa kigongona gyo thinguno theru no horo wa ma na jitago Reverend Rachel wa Korea na wajita RK inoria kwa na gate ya gai kana wakijita Mama Cafes, Mama Mimo na Mama Ben noria kwa na gabararia rito ria gai na ganene hia rito ria gai ni todu wote wi wake na wi hokeku na dhashi yake no nene wake ni toru ni mwega na ni mutheru na ni gai wagire kugocho twithini wake abiriria 38 na tugatea gai tugitikirikari raini
aroto ruga giri wetako kurugoliria yani atodho dekere na atotiri retoru niwe mototiri na niwe mototeiria nitoru ni mwega na ni mutheru na ni Ngai munene rito rake rirogocho dika ni akiagirira Naftali ni njega Ngai witu rokigocho na barario tu thini wa Genesis 38 jira haleluya koro tukiri hamwe no koro nuranya mukira wega jira haleluya tukiga Yesu unetogo okugosha Yesu Yesu uga turumekanga Yesu idakameo yakuhevera yame yandakugo Wocha mwadhani Igosio dhani jira goro yako wageto mi Kiande mogo Shenje sonde kondu Tamoto ndoine Wamehi ya itange ya ho Tire kweru Taniye kanandu Tone murata Wow, ndone nyo the murajira. Hallelujah, hallelujah. Kwa hivyo mambo iko sawa. Yesu akiwa katika kiti cha enzi. Mambo yote iko sawa. Sawa, karibuni sana tuendelee na neno. Na maybe ikawa ni wakati ama ni mara yako ya kwanza Orato Irodadhini wa Theophilus Television. Karibu sana. Naga ya kuradhi menagu ikewega. Wevenye wake kukuna kita kwa Theophilus TV ni murata wa Ngai. Na tuhujagia kiugo kia Ngai otuku na muthenya guko no kiugo kia Ngai na tukwiraga o uria kuri ugatua matua uria kwenda ni kuri andu aingi matua matua ma gutukoca mako ehe tutibati no tuhujagia uria kiugo gitari gitarie utue matua maku either ni guthu ni kuoyo ni gwika gwikore kiugo kiroiga kana wage gwika itua ni riaku tondu gutiri mundu kaheiro ngi ni gutiri mundu gakenero ngi giteini giothamaki asha Koguo, madiku makaiga na riri. Gwikinya ati o matukuini macio Juda arikuruka oimete kuri ariu aithe. Agithi kwa mudu wa Adulamu wetagwo Hira. Ne Juda. Juda are fourth born wa Lea na Jacob. Nyikuruka thutha wa wirore mararutire. Medirie thakame shekeri mirongo iri. Tarora muherega mudu weto Judas. Thutha ethini wa New Testament. Edi ya Jesu Kristo shekeri mirogu etatu. Kuma hedeo. Ona adhejiri ya reagio na kihogona. Gitia shokile kukorole ya kere. Matia gire dhayo. Maduko mwiga atebeshe shu itia hile Judas dhayo. Atia dhiri ya gishikia kihogona inikorea adhejiri ikai. Ogo niwekire. Koguna ke Juda marikia kwedia thakame kana mudu gwitu Joseph matirithayo magioni na magithi makihenia ithe ati uyuri akwiriria haria ino akiona ine gukua kwire magithi makihenania maheni matari mega ndaini athuire mudu waragia maheni maya kunikoro ni ma e ya kunikoro ni e lukana heni sijukasema uongo Madiko makoiga atiriri Juda rumakirikia kuruta wira wa waganu gutiri ngo kiruta biashara cia waganu nginya aria mato mekaga human trafficking it's against the bible it's not god's will gukoroke ka biashara hari mudo no adu acio marikagirira mislabri mari mitorire mirito muno mitorire tari nginya njiarwo ciao todo wa kwiruta kwendagia ndu angikorwo ni uthikiri no rutaga biashara cia kwendia ndu mudu aturigaga mwana wakwa ni uirwo na githi na ndi kuria thire na nduri wa muna no eni we hare watori we wendagia ciana we wendagia ciega cia body parts cia ndu nduri hingo kona thayo na nduga thiimbiriri ni Ngai atakuhithuritie nduga thii na nijui kiugo kia Ngai niuguita uko wona twathoma madiku ma niukumenya koguo Juda agiikuruka agithikwa mudu wetagwo Adulamu wa Hira
na kuoku Juda na shemene inegene nao na kuoku Juda akiona mwiritu wa Shua niadhi kiona mwiritu wa Shua mokanani na akimuikia akionana nake Juda niadhi aidikwa mudu wetago Adulamu wa Hira mwadhani ya roto taivya dero joe breki hanini ya kushoka joe kirele Firas TV Murata Wakai. Yetwa inire Kihoya Tumura kanwa gakuwa nereire No wage kindu kingi ungiuga rucini ruru Mwira ni wega Ni kuri aingi makuite na corona Tubari we are still alive What a privilege and honor Jehovah Lord Hallelujah mighty father Tuago shokeria gado Ni kuri aingi makuite na merimu etiganete Matire hono tuwe muayo Na tukiunaga magogona masaitani Kayada ilia terere Nyabe jeheri ya kigogona kiyogo noraguri Zeino wa kigogona inegeke Yes Kado nekule ya dumea matumetu Zegeza madatie Wada ni ya rogo so Amen Aduwaleo ze matumetu Kuma kusimu Zeino wa leto walea Jesu Amen Ugai ameni Amen Ugai ameni Amen Tuwa ziyororo kalitare ya bere Yes Tuwa iwa gawaze nebo ziru Tuwa iwa meyanana nebo ziru Yes Nebo ziru Yes Nebo ziru Ugai ameni Nebo ziru Sabeni amen Amen Ugai nebo ziru Nebo ziru Ugai nebo ziru Nebo ziru Ugai nebo ziru Nebo ziru Ugai nebo ziru Ugai nebo ziru Amen Na torea ifukuria gai iliugaga Theni wako herethu idhato emwe Aterere Odo niore ihidare ya guo Na odo owothe weka guo ugokothe Niore mahida maguo Nareu ne ihidare ya guo kwetera mahoya maito ma omweri Maria magakoro kanithaine wa Theophilus Church jathaine Mwena wa Gomogo Tariki idhano mweri wa kanana Dahitha thuria ya natumia na anake na iretu Ona siyanani njitha kamaine ya Jesu Kristu Alia turi nao Theophilus TV Alia turi nao mwena ine wa online Ona alia turi nao kigogona ine ya Theophilus Church itura lea jatha ini Damahitha guwa koine guwa kugai Giregana na mahinya na maro homo the maku irehelia Tugeto ogorio ni Bishop John Gethire Nuwa na hau leo ikarete Tarona gete kehu ikareide Takire gete geke Gete geke Gete geke Gete geke Tadikereria Tadikereria Weji kareide Nio karuta oira Nio karuta oira Ugena nieda ikareiro Ugena nieda ikareiro Nemodo yo wakai Nemodo yo wakai Akiambo kera kera adhimo Akiambo kera kera Keunoge koruta oira Keunoge koruta oira Geke gete nege koruta oira Geke gete nege koruta oira Gege korute na oira we Mwadhani ya rogo oso Amen Na Reverend Rachel Wakuria Lele wano na dhochitu erekeire Ikuyenda goto taburaka Na odo wa kiugo hinya wa kiugo giyaku Ate kwa tokira muraramo haku Newe wana raramira dhochito Newe wana giria shitu eka oru Newe wana shihurucha Oga shihuruja rajira mwaja Shioketa najira moitokerere Newe wana shihuruja najira mwaja Ilikana Nehidari ya kuhoya tuga koro nareo kanithaine wito wa Theophilus Church jathaine tariki idhano mweri wa kanana. Theophilus TV Murata Wakai. Thank you.
Dasho kereria mitabu inia Theophilus Television. Turore kiugo kia gai motora moyo. Na gai wito ni mwega na ni mudheru. Tuatigiri la Judah, fourth born wa Leah na Jacob. Ni adhiye kudu guitago, kwa mudu guitago Adulamu wa Hira. Na adhi yona na mwiritu, ona mwiritu guitago Shua, nari mo Kanan. Nake ake muhikia, ake onana nake. Amu hikia, rinu igoro ni Judah ni ahikania. Nisiana nisia kinyarita lia kogimara. No weke mawaganu no maku nikire. No madiko moiga atirilio gakoro wiru waini. Atirilio tagi hota. Gochi yara liki. Idio nigo gaya gakori heri. Waganu ule wane kawa. Uli waga kohera. Na kubora. Na kutigana na mehia. Okimenyaga ahia. Maria deleka siyana iligi. Siyana siya kwa hige kukoro ini. Itaka hotona ginya gushiara kanona kamwe. Tiga waganu. Gainya dhuige waganu. Maduko makoiga atiriri. Nige akege hurege. Noigo niona o oh, nake mudu wa Joshua. Age shiara kahi kage age gatua onani. Noigwa. Nige akege hurege. Noigoru nake mudu wa Joshua akege hu age shiara. Kahe agegatua Eri. Firstborn etago Eri. Agishoka kihia ihulegi agishira kahe gakerege etago Onani. Nyigi agishoka. Nyigi akige ihulegi agishira kahe kagegatua Onani. Agishoka agishira kahe. Oka agegatua Shela. Nake Juda atorite Tezibu. Hede ya muko shio Ashia lide kahe kau. Noigoru niagia Eric, Onani, kana Onan na Shela, Ari na ihe idhato, Judari. Eric, Onan na Shela, ihe idhato. Wemenyerele mawaganu maria wikaga. Tolutarishia nishi shirathi na abiregu ika mawaganu, vavawa wage ika mawaganu magakunika. Gayari yoge teine, Jakubu hedeliari na hinya wake. Oya akoya recho, akoya lelea, kamuhikia. Aliena hinyo wa mwiri, akahikia recho. Haga ikaranga koya dhuria ya recho, Bilha, kamehikia. Haga ikaranga koya noti dhuria. House girl ya Lea Zilpa, kamuhikia. Eda kuge na makonkubaini ya giyaga namo. Todu hinyo wago ikawaga nusi ya linaguo. No doi. Lido ya gaino ya roraga. Na nikiro na doa wakini ya niko herithi. Ma herithi ya ginegeda. Gaini ya gira yegotu niya. Wenu. Tikuga tito ma. Mashi mwe gaini ugete. Nekuma mwadhi maino wakue. Jakubu gako radhima. Maga nane kuwali mahura. Gaidari ya gia na. Na mafavorism. Maki ya kawate. Ayadigi mahuti ya node mbuti. Muduri okena gia gai. Ni muduri ya mudhiku. Koguli. Gai ni atutaivye kanitha wakai. Kwa guniagi asia na shigana, idhato. Lunehi dali ya kenake agurane. Agurane. Idhete ruhi dali ya kinyari ya Eri. Guthiko hikania. Ti Eli ni Eri. Ya R. R for Rachel. Kwa gumadi kuma kwa igatiriri. Juda agi. Agikigulira Eri rigithathiri yake muka na etago Tamaru kana Tamar. Nem okukukuku akimugurira muka wetago Tamar. Irigithathiri ya Juda. Kaguka Eri are kaguka ka Jacob. No, kaguka ka Jacob. Eri are kavava. Ni kavava ka Isaac. Agito vavari ya keri. Todu. Jakubu etaga Isaac fafa. Juda etaga Isaac guka. Eri etaga Isaac vava ya keri. Wime nyerere. Tareke tutareni jero shigana. Hahena Jacob. Jacob dugi wani Rushiero. Rushiero wabere lwa Jacob ruetago
Juda ni tokitura hena muhiano Juda rushiro rwakeri ni Eri na koiganika na uduwa hinya wakiugeke nika kinyiria jiero shiabere shiakeri rwagata tuginya rwakana mawaganu mama ive ma shiari mao ashiari a maudu maramekaga koguru ni rushiro rwakeri na niarero lirakona Jakubu ni mukuru dari udwara na riria kura niguchia na cieke cioka kumuhenia kimaheni kiria henirie ithe ati ndiraigwa morio ithe mukuru ndiraigwa thauti ni ya Esau ni ya Jakubu e mwere ni wa Esau tiesti Jakubu hiye baba de Esau kimaheni kiria Jakubu henirie ithe acoreire ithe mukuru nikio gikio kahenio ni ciana ciake mwana waku ni arariirwo ni nyamugithaka haria wahena ni irie mia haria wahena ni irie hau hau tu thi ni gwetaire waga kumbura na kwirira na kugaruruka waganu ucio ni ukuoheirie hau tu waga kumbura uguo wanyitaga iritwe ni ukahihoyo ihu ukamutio uguo thukagia miciene o hau hau no ho gakirira uge urerire ngai ni mwihokeku kogu ithi ti ruciaro rwa keri rwambiririe kuona kuonie ruciaro rwa mbere ni rwaririe Jakubu ahana mutwe tukuguruka na bado eingira ruciaro ni rwa keri tareke tuge ruciaro rwa keri rwaingira na kigongona kia masturbation ona ni kia masturbation giki kweri tareke wigwe ona ni gikirite riu ni agurirwo muka ni agurirwo Eri kirigithathi kia Juda kiagurirwo muka wetagwo Tamar madikumakege nake Eric ucio ucio muru wa Juda wa irigithathi ni onagwo ni Jehova ari mwaganu Jehova agikimuraga amuraga niki niki uraigua atiriri hindi ni ugakorwo ati nduri undu ungi nduri hinya ungi utigitie wimenyerere kaida kana kurehirie Thaichi Jacob miaka ya rineo dagi ya siyari le. Andagi ya hika nilie daina siuni. Nikio rei onarechi wakua weno kuihole rila toni ya kuli le. Leune Juda. Rushiaroro wake Juda ruwa bere. Niruwa gana na niruwa rushiaroro wakeri ruwa Jacob. Nirushiaroro waka tatu ruwa Isaac, Eric. Nirushiaroro wakana ruwa Abraham. Erika rushiaro rwakana rwa Abraham. Tolu ni Isaac, Jacob, and then Judah na Eric. Ve na miaka na irehi. Letio yaga hidari na namono leiki kakinyeria. Tiga kwa gana no umothi. Wena hinya wa isho kashia kwa gana ule odhi ureda. Nikuma tui nikulia. Nikulikai. Kuhu nikulikai. Eiguru. Madugo makoiga atiriri. Madugo makoiga koguru ngai akimuone mwaganu. Na nikio ndakwira atiriri. Ti uhoro igwa ti ngai ti ngai wa discrimination waganu woka ni waganu na nikio rona araika. Maina magiriro oguo ngai aria maga mehirie makiaga na kuria matuini maharurukirio guku thi. Wagana ni wagana. Ngai ndarĩ ũhoro wa kuga atĩ ũyũ nĩ ngũmuona ũyũ nĩ mwegegai gũkĩra ũrĩa wagana nĩ wagana wehĩria ngai nĩ wehĩria ngai koguo kiugo kĩngĩ gĩkũiga atĩ akĩagana aganirie atĩa aganirie agĩtiga mũtumia wake Tamar nĩ arekirwo rigithathe tareke tũigue Juda gĩkĩronania atĩrĩ thiĩ ũkonane na mũka wa mũrũ wa nyũkwa umwiki ota ũrĩa mũrũ wa nyina na mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩ gwĩka mũka wa mũrũ wa nyina nĩguo ũcokerie mũrũ wa nyũkwa rũciaro na rĩu hau hanĩ ohimbirie ũhoro wĩgiĩ inheritance ũrĩa andũ maya inheritigi atumia ao makwa nĩtuonaga gũkũ bũrũri witũ wa Kenya nĩ kũrĩ rũrĩrĩ rwega atumia ao makwa maũndũ maya marutaga thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro makoya tumia wa makwa
na rĩu marũgamĩirio ũndũ ũcio niĩ ndonire mũrata wakwa mũno twathomaga nake thomete nake tũreranĩirwo nake o mũkabire ĩyo na rĩrĩa akuĩrirwo nĩ mũthuri wake gwĩtuĩka nĩ ekuoywo na nĩho moire agĩkundio maigaga nga ndiũĩ nĩ gwĩka atĩa maũndũ ta macio koguo onani nĩ oragwo na oragwo rĩ nĩ ngai eri nĩ oragwo nĩ tondũ wa waganu nĩ waganu ũrĩkũ watũmire eri akoragwo tiga nĩ ũkũigua atĩ onaguo nĩ ngai mwaganu ngai akĩmũraga ũkahaha wĩiguĩre juda agĩkĩrĩria gwĩka waganu juda andũ ahere rĩ nathi akoria ngai nĩkĩ gĩatũma ũrage mwana wakwa oire second born onan akĩmũnengera tamar abatiĩ gũthiĩ kũheraĩ kana abatiĩ gũkorwo akĩhikithia ũrĩa amũneanirie ũguo athiĩ akahikĩrie ũrĩa agaikara na mũka ũguo nĩguo twĩkaga mawaganu ta rĩu rĩrĩa tũronire kenya nĩ kwaritũha nĩ kwĩha uchumi wĩ igũrũ kĩra kĩndũ nĩ gĩathũka andũ tũthiĩ tũkahoe ngai kĩrĩra tũrathire gũthikũria andũ arĩa akuo atĩ twathiĩ kwa ngomi gũcirutĩra magongona atumia maroyo nao marathiĩ kũgimara maũndũ ma waganu marekĩka kenya matitigĩte marekĩka kenya na nĩkĩo ũrona ngai arahũkĩte nĩgetha aherithie mũndũ kũringana na ci tondũ ũraiga ndarĩ hingo angĩreka mũndũ ũrĩa mwaganu umĩrie ũguo atarĩ mũherithie koguo ngai arotũteithia George Kĩrĩra njĩra atĩ maugaga nĩ gũthambio ũguo nĩguo agĩkũyũ maugaga atĩ wakua makoya mũtumia ũngĩ no nĩ ũru angĩkorwo nĩ ũthikĩrĩirie na nĩ wekĩirwo kĩũndũ ta kĩu uma na weherere andũ acio ũcio nĩ waganu na nĩ ũmaraya nĩ kwandĩke ithĩ tũtirathomire twaigwo ndũkanagurie mũka wa mũrũ wa nyũkwa nguo ũcio nĩ waganu ũmaraya nĩ ũmaraya na ndũrĩ hingo ngai akĩũgemia uge atĩ aca waganu nĩ waganu nĩ tondũ arĩa mahenagĩrĩria atungatĩri magathiĩ na atungatĩri makagĩa ndũgũ na mabishop ma marĩa atumia marĩa athuri makagĩa ndũgũ nao meragwo atĩ aca ĩngĩ nĩ mũtungatĩri ũkwa mũtungatĩri ũyũ eragwo atĩ aca maguta na maguta makĩonana atĩrĩrĩhia ũmaraya nĩ ũmaraya waganu nĩ waganu ndũkanahenio atĩ nĩ kũrĩ atĩ ũyũ nĩ mũtungatĩri tondũ nĩ atĩ ta rĩu ũguo hana ndĩ reverend ngathiĩ ngoyana na mũbishopu fulani kana mũapostol fulani ti to tũrĩ atungatĩri ũmaraya nĩ ũmaraya tũkerana atĩ nĩ kĩndũ gĩtheru ĩno nĩ thani theru ĩno nĩ thani theru ũcio nĩ waganu nĩ mĩĩrĩ yaragio nĩ ndũrĩrĩ na kũu nja marerwo atĩ washakwisha kũpata mũcara wao koguo ndũkanaheneke atĩ kana wĩrwo atĩ ũyũ nĩ gospel artist nake ũyũ nĩ gospel artist nĩ magĩndũ no waganu nĩ waganu na mũndũ mwaganu ndangĩbuĩria atarĩ mũherithie koguo aigĩrĩire ũrĩa tuga kũigĩrĩra makara igũrũ rĩa mwaki igũrũ rĩa mwaki ũrĩa ũngĩ andũ athiĩ agatuĩria kaherere ngai oire mũriũ second born akĩmũnengera tamar na korwo nĩ thaa ici nĩ agĩkũndio mauga ake mariko makaiga atĩ naguo ũndũ ũcio ekire na akĩonania agĩkĩmenya atĩ rũciaro rũu rũtigatuĩka rwake tondũ ũcio rĩrĩa onana na mũka wa mũrũ wa nyina agaita hinya wake thĩ nĩgetha ndagacokerie mũrũ wa nyina rũciaro no igũrũ rĩkaga atĩ nĩ ũkuoe nĩ ũire mũka wa mũrũ wa nyina ũrĩa George Kĩrĩa atwĩra agĩkorwo maugaga nĩ gũthambia nĩ ũire mũka wa mũrũ wa nyina na akĩmũtua mũka atĩ no hingo ciothe monana nake itaga hinya wake thĩ ũguo nĩguo ekaga na ũguo nĩguo atuĩte matua ma gwĩkaga tondũ nĩ amenyaga rũciaro rũu tũgakorwo rwake rũgakorwo rwa mũrũ wa nyina agĩkorwo na that jealousy no nĩ waganu atĩ eka ũguo rĩ naguo ũndũ ũcio ekire ũkĩona wĩ mũru nĩ Jehova agĩkĩmũraga onake ta wĩcirie gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩake kĩa masturbation ũririkane harĩa nĩ twarorire tũkĩona Genesis 19 kĩgongona kĩa gizi ũrĩa kĩarĩ kĩingĩ Sodom na Gomora
Gikina kini kiyogona kiyo masturbation. Wewe hawa dhikire hili. Ukura kwa wa alteno ya masturbation. Uitaka hinya wakuthi. Uyeri ya nogaruruke na otie mawaganu. Na dumei wakaganu mwike muno. Na uigo jewo vagei ono niyararuga metie. Idari yako waka kogei vyori. Una kafali dhina bere ni indira hoya dhina bere yako waka kogei dhagio. Muko maya meka wakaganu mwike. Maya. Mudu agavi ya geka mawaganu mwike. Na agoka. Tumudumu wa tuiraga. Dehitha takamini ya Jesu Kristo. Wa tuiraga. Atu waganushi ya wikagira ginya wa vishi. Kioro inia gata nila kioro inia goka. Tawishi hivye. Ashoka ukaga kuge hivye. Gayero tutaivya. Gayero tutaivya. Kugowe uvikiri hivye. We uikarete hau. Kura dumuga gata nye diedaga kuhika. Diedaga kuhikania. We uhudha kira hidu ilesho di uhudha kira kuihuni ya kemwiri. Hinyosho witaga hathe. Gai ya kuhete hidari ya kweri. Ya wile ni wehidari ya grace period ya kweri. Ne, newega waka yoko higi. Ok, oko hivore reire. Kogo, no hivore ya ero. Gai ya mora gine todo wake kogo na kia masturbation. Ogo. Ogo wekaga. Mauduma wakana. Gai de dire kome nyate todo ni kweri tuate ni kumakuliwe juda. Ankumakuliwe Jacob. Kwa mbuthi mwini wapu kwa umadha makina adwa nene maligu etu. Waganu ni waganu. Rehia ni rehia. Kwa waganu ule wadhi uwekaga na uwehi vete na hau. Ukirete weika. Gaye mekuo na niarona. Kwa guli adu matu wakura guli. Dhingi wa social media tutidaga rip. Rip. Ekadie kwa tutidaga. Ado matidaga rip makiadika ginya mudo matoyo ina ni gwerali moyo mudo utire mudo thukaga akwa uti mudo daiwa mudo ware atimoru a akwa ado mugo ina ni gwerali moyo ina ni gwe mudaka woni gwa ado matoraga kogo gairo tutaithe kanitha wa ngai aduri matu kuragwo ni ngai ni magongona maya tondu mekaga mawaganu makirite na magatua gai darona. Lili ya gai ya tuwa kuraga adu. Adu niguwa matetaka mako. Woi ni tokuira muno gai. Woi ni gai wako haruroka. Gai ya rotu taibia. Nitoa ni mwego. Ni mude ili tunioria kiuria kwa gwa river ni kogo. Ari ya mahuza gira kondo mni hinya wao maita gathi. Na nikiona ga. Ana jo, ni joe. Aile tuka natumi ya reme metabo. Ini mana korothi ni wa. Mari, mana korothi. Mare sex workers. No met kanye nani. Atugatiri aigeri ogithi na wani mare gaga. Todukurigano reide tuere mokite makajira makajira. Na nikiona kwa kinyire hadu. Murimo wa AIDS okio gerereka. Atugatiri igere madhia kureide tuwa ni mare gaga kuhudhira. Protection kana makarega kuhudhira kilu ta condoms ishi. Niki toduma menyaga mewita hinya wa audhira ni moyo reka iye kumeka. Neru hidi ya marega kuhudhira re. Murimu na yo virus ya HIV kwa gerereka. Kwa maga koro maga spread kumawa from one another to another. Ugo madhia wanana. Ugo madhia gogo makiono ranagiria. Kogo gaya roto taibia. Nitoru ni mwega na ni mudheru. Na jireki. Nikiora igua. Iganu ni mutumia wako. Nikio fauru hile. Ati ugeigua du. Nioko ikaro kihea hea gani mwiri. Ya dona makoro magishige hiko shio de horo. Ugiwa do kota wikara weika. Hikania. Wahikania kana wahika. Iganu ni mudhuri wako. Iganu ni mutumia wako. Na wiganere. Todweshi ya kumaha hothi. Hali ogothi. O ugeni uko hudhira protected. Kirago protect. Wona wadhi uitehinya wako. No ukuru. Uche ni waganu. Na no ukuru ni ikai. Wana waiga ate, uguthi kuhuthira guotari, uguthi ulehe mulimu waku mwishi. Na jiregi kaya reda toe kiatia, iganoni mudhuri wako, iganoni mutumia wako. Kwa hivu, aigere ajaretie nao, na nejua na numa nyadekire message haha wigwe, mati hudhagira, mati getikiria. Niki ono mwara jiririo na daito tikarete, andigwishe kantoni nite ginya
au na wiki itha tuogo teitheru kumatira. Koguri, waganu ni waga. Tika kuhudhiru ni mudo. Tika kuhudhira ido, wehiri ye kai. Ikara wede te kai. Haya, gai Grace Murani, everybody know about using contraceptive. Kedige kuhutio horosio. Hidari ya guni rili kinya nira Grace. Gainia li ule kiriria. Nune ugainia ule kiriria. Adikoda kwa ria muno. Netodo. Nijua doiki mera inineo. Kana doiki mahudhagira ido taishio. Aria make hudhagira. Gayu itoro tutaithia. Dhamiri ya kuikuira gate. Uigua gate. Haya winikile raiva I came across a certain post today. Involving a pastor infecting someone with AIDS. Wa. Nigua mohiga. Aga kogwatia AIDS. Niki, arai kura dagi hothira. Naga kumago kutakira Genesis 38. Dikoda kura gota. Amuru wito Eric na Onan. Dikoda. Na ito doing business ire. Uka waitoke yuka giving. Kaino kia virus. Gayero. Nagutiri kiri kafa. Mikuri virus maitameri. AIDS ikorogwe maitameri. Nikuri AIDS duari. Na nikuri AIDS murimo. Na no urole mudo wina AIDS doariu. Kona mudushe ni mudhaka, kena liri mwega, negatha katone doari. Na no urole mudo wina AIDS murimo doarire. Doari neke. Doari ne doari ere kagiyo. Ne Jehovah Gai. Ere ya go koruta gai kwegoshi dhia. Aga kuruta weo gosha kaya gai. Na weo katu na adoma katu kumena wira ni kurega yuhona na gia. Doari. Wotile wanora kwa ne doari. Ere ya gai ya reka gia. Kogo ilikoro kwa ere ya kogoshi vya gai. Nikyo iguwa Hezekaya dari muru wa ruwale na doari. No misiri kwale na merimo. Misiri ti doari. Ni merimo maho uliruwa na merimo. Na maho uliruwa kwa neki. Ni todo wa waganu wa murimu okagane waganu. Na nikiona ka dagitari. Dagitari itiri shesho kia mudu mwishi todo wa doali. Dagitari shoka kia mudu mwishi todo wa murimu. Kogonwe kakaroko na dadikiru oki. Ni sickness kana ni disease. Watoli is a disease. Bas. Disease vya mudu vya kuhera. Toniko iwa ni murimu wa kiruka. Wa dira. Murimu wa dira kana murimu wa gai ya karekereria murimu dhini wa family yanyu ni todo wa waganu ekirwo wakoro a certain family yanyu ni murimu muna kogo ogei karo kirero nikyo igu adomu wa kiwa tengani ya kire na murimu wa idi na dahani yo nikyo unagadwa mwe makaru wa raboko kari guwa onimodo na kimwaga koro mareo haumeza kareire. Na doshe me na doari maikaraga. Matura gyo miaka meike. Kuruwa kukudhini madhia waka. Yuga mwiri ni waho tararia ni wahi hinyo. Gai ya shoka karekiri ya mahili mashio magadhe. Ara hinyete. Agatoma makenuke. Kogo. Gai ya tutaidia. Kogo tigana na waganu. Tigana na waganu. Orore story ya. Mudo weto. Eta watia. Airetu waria airi. Waganure mekire. Waro wakona. Uriode ohola na oholibo ure maganire. Daika mwishoni kura gombora girune ikai. Kogo tigana na waganu. Woro utaya na kone muduro memo. Koma gano yogadini wemo tumye kana wemo iretu. Tiga waganu. Mudha nyomo ni ukale heru ta Daudi. Wishirege Daudi ukurini ya rehiro kaa bishagi niki. Todo alteo ni ya alteo immorality ni ya giyaga Daudi. Daudi niedete ya hiki muno. Daudi niedete ya hiki muno. Okoroini ya kirehero kedu kire ya kiamuke na giyaga oninine. Hiyo ndiyo tulisema alitazama tuna kukula kwa macho. Hakuwa na lingi la kusema. Kwa hivyo tigana na umaraya. Tigana na udharia. Tigana na waganu. Atu wiharia. Nili ori hururu ni gai akuhererie riri wake.
Andu maritigo makiurania giki niki. Koguo, uigwe kuma muthe okoro ni waganaga. Na nikio uiguaga, makeup stijuru. Ona gwishi tu ihubaga tijuru, no ngihuba nguo rongore ige ati ndiathikirire haria arume acio haria atumia acio. Ungikorwo ureehaka makeups urongereirio o guthaka. Utari na undu ungi ati ndahituka kuri arume acio ndathii uguo manyone. No ngikorwo wihakaga ta mundu ugwitwo etagwo atia Jezebel, uria wonire Jehu akihaka agicoka akiruta miromo yake uguo nigithonekane. Ngai arogutethia na ndeithie tua matua. Ndungi koma na arume ayo othe ni igana guku Kenya na thiini wa bururi wa Kenya na thiini wa Africa. Ni igana maitigite history yawe githomo nginya umuthi umagatiga ligasi ati hi mundu uria ahingitie atumia aingi na ndari ho. Ndukahane rispa. Rispa niwe wauaga ihinda ria King Saul. Riria King Saul akuire rispa tiritirwo ta kindu ona ndiuyu ngiuga ni ta ki. Ciana ciake ikiuragwo iria ma maciarite umaraini mena King Saul cioragirwo uguo agithii gucikaria aria atigirwo uguo ukuru-ini wake rispa tari mwana ngai agituma ciana icio ikoragwo koguo tia ngai enda ngai na ngoro yaku yothe na ni ugutura ukenete ikarie na uthingu mwiri uyu ri wamuri wikarage na kindu gitagwo uthingu na utheru thinga body parts nikio iguo witagwo thingu nikio iguo tu thingu wa mundu ni ukamuhonokia niguo mandiko maroiga turapostairwo muthenya ungi thiini wa group ine itu nini mudiri tunagaiya kurathime ni fuataga muno kiugo kiu na ngeka bible study keira nokio itarurite ona ani rucini ruru itanarora ne ni kurora ni kuga ni thomire no dina rikiria kiugo kiu atu thingu wa mundu niguo kamuturia. Kogo mwiri uyu ri viga viga ukamenya tiriri arume marora haha uguo cleavage ni era tumago ithia rume viga kimonya ki ucio ndiguo thingu ni kwihumba ni guthingiona na gia ciero cia kwa ni cira tuma arume mumwe wega wega ni wa ngai viga ikira cia maviriri tondu muoroto ni ugaturania na ngai aria makwita mwisho wa ukinyite hau mari atumia thaka mari arumia thaka makwite na gutire mundu wana tiguo hau akauga ati ni nguikari uyu matikaragio matiganagio uguo maitiganagio na tiguo uguo ona gutire andu matiendanite ndwendetwo kamenya ndwendetwo ta thiukaro na mundu ekeiba nginya muthuri wake ndire ndaigua githie kiuga kana mutumia kiuga ngukite kuona gukumbu ati agathio muthenya to ni akua nginya muthenya ucio waku muthambia matindathambagio guti mundu ndakeiba athambagio ni andu na kuna tutimenya kana mathambirio kana matina thambio magekirwo nguo na tutimenya gaithi tutiacokire kumenya muthenya ungi ati matikiragwo nguo ciothe mekiragwo nuthu cigacoka ci ngai eroto taibia niki tondu andu matikwendete utachwa na Mungu siku za mwisho nawe kata kauli reki andu niria ndamenyire ngiikia ritho ngathia mathiko-ini na nikio nitangithimwo cari kuona mundu na injira ciana cia kunani matikana nyore dikeda kuigua ati gitara ndaiya ati andu othe moke makinyona nyona riu ndi muoyo no igua na tari na uhikiri ura he ndi muoyo dikeda ti ukayo kai asa dikeda kuguru mo huwa masio ati mundu aguragira na ndirakua ndaiya ati kuigua ati uci ni ugiri uhoro no ihinda ria kwa ringi gikinyio ni ngai ti shaitani na tiago na tiaraguri na tiarogi ringi kinyio ni ngai nijiraga ngai ndikanongererwo matuku ihinda ria kinyanira riria ngai atuite kundu ta guku thi ndakananyongererwo matuku na ithaa ona ndagika ni ndagikoni ya shaitani rirotomana riharagane riria ona aragori rirotomana riharagane koguo ukonaga andu uria matiritaga kiiba haraya muno ikaiguo kuo ona nginya ngari ya mundu ucio ndicokaga kumukua ngimenya ni ngureki andu jikare na ngai wakwa atakae kuwa nami mpaka mwisho wa dahari yetu. Kwa hivyo nampenda kwa moyo wangu wote, nampenda kwa mawazo na mwili wangu wote, kila kitu ni yeye tu. Kwa ugenyero tutaithia rekia mawaganu tuiki waganu ini tuiki magogona ini geikia masturbation kirekie
yetumire njiarwo igiri cia Juda ciuragwo Eric na Onan muragwo ugicoke ugie ati hi Ngai nie kungiriria nginya ri koguo no tumwituma hari hari uthingu guthinga mianya yothe guthinga mianya yothe nekimu ona waikiri githura igwa ucoke tue matu mwiri waku utue mutheru utheru utheru ni kuga atia hari hari ingiraga ri waganu wa umaraya ni wathinga kimwanya kiu gau ni haikara hari hatheru wahamurira Ngai hari hothoro igwa meciria maku maitho maku ni mareroragira pornography thinga ucoke maitho maku maikarage mari matheru ucoke uhoro wa ma wikarage thiini waku tondu uhoro uyu ni wa maheni uyu wa masturbation, lesbianism, gayism, prostitution, immorality, lust ciciothe ni cia maheni koguo tua matua ma guikara uri na Ngai ndendete waganu araiga thiini wa proverb 6:13 ti kwi maundu matandatu yathuire ona ni mugwanja ngoro yake monaga ikaigua me magigi koguo Ngai witu tuteithie Ngai witu tũrũĩrĩre na tũririkane nĩ tondũ wa wega wake na tha ciake na ũtugi wake nĩ tha igĩrĩ na ndagĩka 55 nĩguo iranjĩra kũguo ndigarĩtie ndagĩka 5 ciĩhande tha ithatũ tareke tũrore wona nake nĩ akĩũria gwĩkwo naguo ũndũ ũcio ekire ũkĩonwo nĩ mũũru nĩ Jehova agĩkĩmũũraga oraga njerũ cigana igĩrĩ arafu mugashoka mukabie kuga atiriri ati andu marakwa bururi-ini wa Kenya tondu gutiri na thibitari njega Ngai akinya ni ihinda ria kuragana ndangispea mundu mwaganu rugu ati mundu mwaganu ndangihanda uguo handu ndi muone ucio ni Jehova Ngai mutura muoyo ni muragani ndarithako kona mundu mwaganu ndari itheru ni ayagwo ihinda ona madiko maratuithie wega ati Ngai ni akoragwo hete mundu ucio ihinda ria kwirire na kugaruruka ati nake mundu muthingu angigaruruka eke maundu mawaganu gutiri kaundu ka uthingu ake gakaririkanwo koguo ri tua matua ni njugaga honokio ni matua na ni ndu ngikunjira ati ehe uri agwika ni ne ni njui Ngai wako ni ni njui Ngai wako ati mwaganu agikoro Ngai waku ni umuhunjagia wi murefi ikara no refi waku agikoro Ngai waku ni umuhunjagia wi mumaraya ka hivo agikoro Ngai waku ni umuhunjagia wi gi ikara ogwo Ngai waku umuhunjagia wi lesbian ikara ogwo waku atigwa tari njoe waku endete uthingu no theru no horo ama na ni athuire waganu no go niguo kuri na ndagacetia koguo ugwo ndu marageria gucenjia gospel atatigori muniga na mokita mkuga ee sasa wako visi ujinga nye wago wakie tu wape munda ginyasio ati mudu wadhi ugatoma na udu wakinya waki ugoge yake ugatoma Ngai ya shabio dako hero nore okanyoro liye roho mudheru niga na turamu wana goku makinyoro liye roho mudheru dhini wa social media wape munda lirea Ngai ye kumerekera hidio nigo mkabiku ui Ngai leo niketo wekete leo Ngai adu matuaga ungiona andu makiena pole no ukiri ugukoiga Ngai ati Ngai nigukwirwo muno riu turekere riu tuigwire tha nigukwirwo muno niguo andu mabagia agana we wiyaga uri rutio coka kuiya ndiri hingo wici na kiugo ingitwarana asha we waragie no hinga kiugo gikiati guka ngakiaria haha nuu ndiamenya ndi mutumia mwaganu na hane ndia mia nigu ikuru kathi jemania na kamona karia jigite. Waga nundi guri thini wakwa. Gero digane na guo. Kogo ni itua ria mudu. Ni itua ria mudu. Ni igana. Ngai ya rotu taithia. Nini dari hadu he mutu ugatiri umu waku ile na Ngai ya daithi. Akiari ya kiugo. Di hadu ugiriti ugu. Mara gia rutuliko. Rutuliko. Ruru muno no haria tuikaraga matieciragia ni ithwe na twari na ihinda riritu tondu ithu twathia hau na bishop tunine ndagika tuthia kune kindu ndagika no gacai twanyuaga mwiro wa mundu retwa ndaguthi commit o akinye tubieke tunyuaga cai
tugitonya tukinyuaga cai niguo makiingira maingira magioka magiikara habere hakeri magioka hagatatu akuina haria turi uturi na ihinda riri tugutire tuikarite tutigugura tutika kinginya bishop tuikarite mwana umiria giuka haha utwatithie turorete ruthingo ugu makiaria na ndakwira ndaikarire after gucio na ndiathirio na mweri umwe kana iri ngiona andu mambia kuina niguo arari mwega ugu arari mwega no tukira na iyo ni miario iria yaragio ngai arotuteithia koguo ni ihinda riega ria uria uraria uikare oro ugu na ngai ni mwega muno ngai ni mwega muno ngai ni mwega muno aragirira aria mamwinyihagire na aria mamwendete koguo wathinga na wende ngai ni urumirire ngai na wigue ngai wow ugutura ukenete ni tha ithatu wega nyambe njoke thiini wa production we producer wakwa Jimmy Kiongo nigetha twagarare itha njoke njokererie Theophilus TV Murata Wakai Uhinyi Wemudho ndeki Wemumbi wariomba Neguonda gotua Neuhinyete Niudho kete O kanduro kandua gai okere ongenda. Hallelujah. Gai wito arogosho na kurathime na gwike maundu mega. Jitagwo Reverend Rachel Wakuria na makiria maugo ni honokete Jesu ni mwathani. Oka gwitira mahoya Friday ya mweri ithano mweri wenana. Maria tumetaga our monthly prayers. Tugakorwo kuria itura ria Jethaine Gomogo Marurui. Tukunyitetie ugeni na wikaribu sana muthenyo ucio wa Friday ya mweri ithano mweri wenana na mune mwaka uyu. Ririkana muthenyo uyu uyu munene wa Friday no hedi ya monthly prayers. Tugakorwo na ihinda ria guthaitha Ngai. Igururegie ithurano iria twerekeire ni tugathaitha Ngai igururi yakwa na igururi yaku igururi ya njiarwa cito tuthaithe Ngai igururi ya thuri aitu tuthaithe Ngai igururi ya tumia aitu tuthaithe Ngai igururegie aciari aitu ona ciana cito tuthaithe Ngai igururegie mawira maitu tuthaithe Ngai ona igururegie matura maitu na mecie aitu ni ugoka tondu ni Friday ya mweri ithano mweri wenana thini wa monthly prayers na ni muthenya ucio tugakorwo uri muthenya wa mathaithana Ngai akurathime na ugoka na murata ungienda kumenya haria Theophilus Church Njathaine Gomogo iri ni haria umanite na Nairobi town no ugere ya Marurui wakinya Marurui ni kienda kia Marurui ugwikuruka o hanini na ni ukuigirwo handu hetagwo Gomogo stage ukuigirwo maguru kana hii umanite na Nairobi town no woe ngari cia gukana Kahawa West uke wigirwo gatagatiini ka Zimmerman na 44 ni hari daraca ye hau wona washukira hau ukakora nduthi ci hau woe bodaboda emwe irihagwo ciringi 50 makurehe nginya Theophilus Church Njathaine Gomogo Marurui umanite na Thika Road ukoimira hare stage ni ya Thika ukeginya Ruisambu
woe matatu shia gukana kahawa west umere house jini ya gomogo woe boda boda ona wono getu ikaniria kiwaja dukana make ni kiwaja kiugatu ikaniria we karibu sana mudhenyo shua friday ya mweli idhano mweli wenana hede ya monthly prayers nituka akoro nadu gata ya gai Bishop John Githiri ona ni Reverend Rachel Oga akoroho nadu gata ile igitu gataga vini wa Theophilus Churches na tugatiri ya matugataga makanitha maria mage arata aito na oho nituka akoro na gaithe gaimurio na gairoho mudheru doka anatire na mudhenyo shotoka uhitha thakameini ya Jesu Kristo gai akora adhime ukiharĩrĩria gũka mũthenya wa mweri ithano Friday hĩndĩ ya monthly prayers rathimwo nĩ Ngai. Theophilus TV murata wa Ngai. Vito akurathime na gwike maundu mega ni ngatho ni kwirorera Theophilus Television na jitagwo Reverend Rachel wa kuria kana RK na ni ngatho muno makiria ni wewe mitabuini kaiya kurathime nginyari mauga ni ma silent followers kaiya kurathime to marajira praise God Reverend Rachel wow watching from Nairobi a silent follower. The message of God today is so powerful. God bless you. Amen. God bless you, Rachel. Ni kwirorera Theophilus. Haya. Tuthiĩ na mbere kogwo waganu tigana na guo wa ũnu waganu wa kĩmwĩrĩ. Tigana na guo waganu wothe wĩkaga. Nĩ ma waganu marĩa mangĩ mothe tũmekaga na nja. No waganu wa sex wĩingĩraga kĩmwĩrĩ-inĩ. Kogwo nĩ ũdefine kĩmwĩrĩ na ihenya. Na nĩkĩo wonaga hingo ciothe. Hingo ciothe Ngai akiuga akĩaria. Kuma dhini wa Genesis to Revelation. Tua matua. Mwiri onogitura une ya garume yodhere. Do giga ni yarume. Do o. Ogodhi noyo. Oshoka watini ya kafamu baruhia. Oe mo baruhia. Ah. Kafamu Tanzania. Oe mo Tanzania. Ah. Kamamu. Ah. Do higoka igania. Iganira. Oigo dunire ya nuwa yama wikarawe hika hika. Kano hika nie. Oigo no. Nyo. Nyoko da guikaro kero ikari ogo oteko korona kuhia hia kwa mwiri na meshiri ya moro. Toni kuwa kwere kagiri ya kikokona kia masturbation. Na nikyo akuhere dhuigire dhini wa Ecclesiastes ate. Dukana ubudhura wedo hidari ya gurita kinyanire. Duka ubudhura ke mwiri. Kwa ubudhura niki tigana na mapornography. Tigana na kuthiaga na we single mother. Dile wadhi semina ini. Ya tumia magitaro. Mwokira karoshini. Mwleka gira adhuri ya nyuna dole hiri. Wadhi hawe katia. Kuiduki uge kwa rahura meshiri ya. Mwere ini waku gidhokia. Mwere waku udhokia kwa tanira ya kunagai. Nikyo wihu waga. Nikore conference. Na nikore youth seminar. Na nikore hida badure ya. Young parents. Kana single mothers. Mukaruto. Ure mwoge hota kuiga mire ya nyue mefevu. Mwe mwamurire mire yanyu Jesu Kristo ogwo tu taru rahabure wale mumaraya tonutorne wira wake arutaga wira umaraya ri andu matiamenyire ona ria monirie arume maingira gwake matiamenyire uriri ni irite ngoro ni arume ko dagire shughuli nao ko gukai witu ni atuteithie. Ketu igire kigongona ini kiu kiki. Tuone ore Jude gwika. Jude guthia tia no ithirwa jiro ne ugereva ri no gaithi my sister kikuyu raje jeni ya guthikadiria ta go Esther Jura. Thank you Esther Jura ga ya kurathime wiki kuyu guko Kenya. Ga ya kurathime ni kwiroragira Theophilus TV na dakirugo kugeithie ni waithira your sister wa Jura na ni gatho muno makiria. Haya kiugo gikoiga tithino verse 11.
Hidio Juda kira Tamaru muka wa muri ya tetura wa dhogo. Oro uwo we wadigwa. Oginya hidiri ya Shela muru wa kwa gakura. Nyudo oikiri ya tiri nigeza hihi. Onake daga kwe ota ari ya nina. Tamaru wage utura kwa hivye moshe. Maheni maria makwa. Kigongona kia maheni toru nikia ritewega kwa Jakubu. Kana kwa Jacob, nikio hii kirara huka kwa Juda. Juda atiguna kana kamwe. Geta kwa Shela, agikera Shela, akira Tamar. Tamar ni ari mutumia wa Eric. Eric. Aya Eric ni akua, Eric. Onan ni akua. Magoko na mashio meri ma masturbation. Nikio kukuna kukia masturbation. Tamar ni atigu, atarimuona. Na kuina kamona geta kwa Shela. Kurikana na muheriko wa Yahudi. Kana wa Israeli ya. Ludagi umile kuginya lili ya agati gili ya Shelivyo ni Shela. Koguli. Na kikono niyo dhikini na niguolero kule wana hika. Tengitha tukoka ira muwoda. Na uginyo tiguo muinoyo. Ati muikana na kienoyo. Lega! Mera nikafa mbigoda ikale. Ukaina rurero wa Pastor John wa irimu. Kafa, megonda ikare, nonga inia, dhombe ya iguru. Nikafa, gari shikare, nonga inia, dhombe ya iguru. Tisha iguru, dhombe ya iguru. Kuthobe kore ya matuine. Madiko mako igatiri, litareketiku kana niyaka mneshela. No, menye kukuni kudukua maheni. Na nikio, ugehika kodo, kano hika nye kodo. Tuiria familyo kigai. Kigai ni kugatia vyo hoe gai kiriragia kuwa hika nye kana wahika. Todukoro Jacob niya gire na mweke wago tuiria kwa Rebecca. Nake ari na alta ya maheni. Alteria alteria ya revenge wa Jacob. Kana Jacob yari ya maheni. Kogo wiro rage. Wiro rage vinyi wako. Ewe kate neka mune Shela. Tareketo vina abiretu igwe. Nariri matuko madhi ya vya mwale wa Shua. Muka wa Juda agikuwa. Ui Tamaru agikuwa. No igwa matuko madhi ya vya mwale wa Shua muka wa Juda agikuwa. Na ke Juda agikirio maidhuri. Agishoka kia batage vya Timina. Akinye kure amuri guwe ya wango odushi yake. Magedhi na hira muratawe ushio wa Adulamu. Datiga ga hira. Ushio muratawe wari wetu raliri ya Adulamu. Wari muadulamu. Ate mudo weto Tamar ni akua. Tamara reu. Mudo weto mutumia wa Juda ni akua. Na kuwa niki Yeshua. Akuwa niki. Hidari ya kenili ya kinganyali ya kukua. Ni hidari ya Juda rafatara moshiana dagi shiara. Dagi yeshia niki. Mukani ya kuwa. Matiko na kanagaka. Shua. Ashela. Niko matiko na kuwa. Maikara Judari. Aki holeri holera holera. Ni maholera nagia. Mudu wakuro tita Kenya. Mudu wakuro ni mudhulika na mutumi. Yadu matishoka kugia na ihi dali ya kushere la family yo. Mudhulisha tika kweika katiku agi fight that loneliness. So natumi ya na madhia kumuholeri ya madhia kugia dogo nake. Makali ya besha chute shia maombolezi. Kana mutumi ya wakuro wadhuli madhi kumuholeri ya. Atiku wanakana na makali ya besha shia maombolezi. Na kiuka shumani ya naona magoti male marale maamudhuli. Kayero tutaivya. Kiyo ilago tuwa kama tuwa. Tuwa kama tuwa. Karaga na agai. Haya. Mutumi usheni ya kuwa. Kwa watamari yegu ikuatea. Wati wadu watatutamari na dalishiana. Juda ena Shela. Na ke Shela dahika niti na kurikana na ke muhiriga. Muhiriga wa Yahudi dagia hika niti. Muduri ya gyo ile ni Tamari. Na ke Juda ari na fia ya Shela doko dako Tamar akue.
nietiga gereda kaiokuwa. Kogo madiko makoiga terere kanitha wa Ngai. Waganu ni kindu kiuru. Na ni wega. Kuhuka hukurie gathangari ni kega. Kariorona. Agithi gukura kwa kumushika hukurie. Ugaferegenya twaganu muciuri wahinda kana wahikania. Ukaruga muithinyeni ri akuhera no ukuru ringi muthuri wa rindu ekire mutumi wa rindu ekire. Mwanake wa rindu ekire ringi kwe ukuru he magongona mekitu gukudaruga muithinyaini. Ngai ri akuhera na kuga weherie ruciaro rwa kwa ndu inya ya. Kogo tamari tareke tuigwe Juda. Juda ni athi kundu gugwitwo Timina. Ni we murata we uria wetagwo Hira wa Adulamu. Ni mathi kundu gugwitwo Timina. Mathi kumura ngondu cia guoya. Yani mathi kiugo kuria matwaraga ngondu cia igathi kumurwo guoya. Ugwo ni getha macirehe. No menye Timina guku ni we umite Timina. Tonto thomete mandiko tuinaga rwimbo atiriri. Ate manoa ni arathimi iruo ni Ngai aterigirire. Ego ikuru kati mina ni guthie kwa ngoma. Na guthie gaca ni gutonya njea na mungaza. Guthie seleku ni guthie kwa derira na niwe Saitani. Na kuo guikuru kati mina ni guthie kwa ngoma. Na uthie Gaza ni gutonya jeha namu. Aya uthie seleku ni uthie kwa derira na niwe Saitani. No wathire Timina. Samson. Kulea tuwariria shiarike makone kulea alutaka Delila. Madiko makaiga atiriri. Na nuna ni kuwari ya vikumulira aguwe ya ngodu. Tareke tuigwe kiugo kia kai. Na ke mudu wachanie atamaru agikiru atiri ishia raguo nie guthie Timina akumulithia ngondu ciake guya no igo no areru ndu are makinyagio horo akinyio horo nake mundu wa Joshua kiruta guo ciake cia mutheba wa atumia ndigwa akihuba uthio akirigiciria tama mwiri agigeikara thi kihingo-ini giitura ria enaimu riria ria hitukagirwo gugithio Timina ni undu ni onire ati riu Shela ni muiganu na daheyo we amuthambi na daraheyo we ni getha amuthambi tondu Timina ni endaga atamaru ni endaga kuhika ni endaga guciarwo nake akigiikana nono igwa maheni maria macha kuvu makuheneve maheni maria ma gu anko washia na ishi Laban ni mamaya Juda runi ya belia kumira wetera etera shela hanini gakure no dragwe sile no dragwe sile ado maheni ni kumakoro dakoro ungo meshi ni maya no dragwe sile no dragwe sile no hidiye kuraya kogo dhudho wago ikarogu wali ni huwa shokire akihene ni uhoro wa Shela akamutwarithi uguti Tamara akiona ndakahika na ni afatara guthambio uhoro ni githathie agakibangira muturire akimenya riu gwerekera Juda kigongona kia umaraya ni gia shoka kiria akiahandirwo auririkane mundu gwitwo guka wa ciana ici guka wa Juda Neguka, vava wa Juda lia kiri. Abraham, utare ahiketi stepsister yake. Mare idiomwe, but different mothers. Ukahe mudo wito Jacob, Isaac. Isaac, adhirio kwa Ifrahimu mushi. Nikuwa dhile kuruta Rebecca. Todo Rebecca, Abraham erile dugate yake. Uthie ginya gwito mushi ujethere mwiritu kukogo ya reline joro yo Rebecca. Na ke Rebecca erile kigogo na kiu. Erile Isaac ere Jakubu adhie kwa mushi ya gede mutumia. Kogo Jacob adhi kwa Rebecca. Oile shia na shia brother ya Rebecca. Todo Laban ale mama wa Jakubu.
Nare niwe todo noko Rebeko imete. Rebeka rimamu wa Jakubu. Jacob. Laba nari brother ya Rebeka. Mamu wa Jacob. Njina wa Jacob. Taru ule koro nida umuita wa Jacob. Kogo Jacob badhile kwa ikeshia nashi ya mama we. Agishoka kio ya hile itu awira. Kigogona kio nige shokera haha. Tataraku ma Abraham. Okare Isaac. Okare Jacob. Kigogona kio nige viega hare Jacob. Gioka kore Judah. Mwaganu maria wikaga. Onini ni wahinya waku. Yume. Weguli uhadaga ni ukarira. Uruli olikaga ni ukahoada. Kogo madiko makayatiriri. Kogo tini Tamar. Tamar ari motumia wa muri wa Juda. Erika. Erika gikuwa. Onana gikuwa. Lugoti unake umenye. Na keshua ni ya kuwa mutumia wa Juda kukutisha ni jiki siyaru shu mudu kitu Tamar amenya Juda dareda kumunaigira Shela amenya ni todu hari guiri ya mehu baga hari guiri ya mehu baga kogo hari eta gote ari mutumia wa digu hari gwiria korogo ehumbite ni makorogo na ruri handu hothe wetukano kamenya tino ni mutumia wa digu wow ari thie kiruta nguo icio akio hatama uri meo hago uguo uguo gote ndu ndu handu ramenya na haha ngi mehumbirite meo hago uguo ndu ngi mumenya agadhiki hii kuhinigi ya timina. E mwini usho nake kamenye te mauduma igia kiuga. Wikoro katimina nego dhieko wangoma. E na wodhie gaza nego tonya jayana. Dakuira avodhie sereku. Nikuli matura. Tofati kumeru lagirogo tui kuraya. Nikuli ito duli higo gyota. Akoraga dhuraku irime nyeria dhuraku. Na gwira kagedi juma haa hathia haa GSU. Na nekatho ni nyambu kagiradu meneli shia GSUs amwe. Are machiraka ni mathi kagiri. Na are marimita habu inike ya muradhine. Ate vi haa hogo kana ni haa kahawa barat. Todu ni wakiri ganeti ya na membli. Ate vi. Ate dadhi korumani lako umai ni moko jetekia. Ona digimena niki gejoya. No. Wiharaya niguo wega. Wiharaya niguo odore ya mwega. Koguo. Ulirikane kiugo kega. Koguo mutumio ya urutire guo. Agithia kiruga maha. Nanogo uthi ya ginya umuthi uyo. Ile dia kurire muiretu. Tuwara hiya nake. Ajirage makorago. E mashitaga ate. Iyari ganira. Makorago mahurite seti mwe na mamu wao. Na sister ya mamu, sister ya mamu, sisters ya mamu wa igiri. Na nake, na matime nyanaga. Na riudori ya mulito. Ate akona ate riwori ya keari hithe ni arasa shera setine. Oh, ijo batu igwireza. Nyurani itania doa ya masexu waka. Ninaruta kawiroshio. Na sisters ya keari. Na mwiritu wake. Nothere gotiri mudu uyu ni arutaga kana warutaga wiro uyu arafu udura makire ni fafa wao atitisha ti guri fafa wa ti onajirie ti kugura ajirie t-shirt mudu rumere miro ko muri hakiruta mudu rumwe sho t-shirt na ke muruta igoti na make muruta iratu acitwarire ithe atiri wi onire mudu ekira no ido wagitore fafa ndugiri wakiona mudu ina ngota ishu. Tofafo odekiraga gufio kile kilite gufio kimenyore ni vava. Elu ateo na kafafo wagi dhogora, akamaka, dekaigo dhia dhia na hauru gugwa kule mamu hao. Elu na kafafo hao, agi dhogori la dhogori hau gugwa. Kule sist, kule eruashio, makiruti na giawira nao, akamaka. Elu kile geto metu wake kujitha ni ugu.
akajira kwa ukoro ni vitu nava vitu na dimenye kogo neguo maoraga na marike kwa urago mekira tu mini skati tutu tuikira kudugi utako menyanu kogo ori nikiori wa tamar aruta guo shia mutumi ya wadigua ekira guo ikinathia ruga makeigo ineki ya geti edie kimwiri noti uguari na vatana guo gayero tutaidhia kogo nikio mariko mwiganake mudu wa Joshua akiruta guo shia kesia mudhebo watu miadigua ni arutile guo ishu akihubothio akirigishiri ya tama mwiri agegei karathi kehingo inigeitura lia enaimu liria liria hetu kagiru woge vio timina niudo nio nile ate leushela ni mwiganu no dahewe amudhabie akimenyadiko heo anima anjimae na inyumatiri ya shori kugira gayero tutaivya kanitha wakai gayero tutaivya tutika tukia tuni ya ganu tutara nilio na adhuri ya ganu gayero tutaivya munu madiko makwa ya terere Theni wa verse 4. Theni wa verse 15. Atiriria Juda akio nire mukoshio. Ageshiria ni muka wa maraya. Nyudu nye hubeti yothio. Atiriria mwoni ageshiria ni muka wa maraya. Atiriria mwuro liriogu wakio na haia. Uyo ni muka wa maraya. Naneo nikiura iwa nikuli mehubire. Hubere. Ya adwashio nikioregwa arugati amu na mwehubire. Todwe hubire, ehubire gwesi ya maraya. Tika kwe hubagata mwe maraya. We hubagata mwe hiki wa Kristo. Todwe niya menyaga mwe maranyera menyaga hathi kweyedia. Na agatha giri liyo dhamaki wake. Wele udukiri mwe udukiri mwhoro. Liyo kuwe teba ibogo githie kanitha. Nyodo shiri haa iguru shija noga shiafi haa shija. Ugachoko gekira guya mangere yakinya haha ucokyo tide woete guo atikuga haleluya ngai ni dakwa barenda kugosha mukonyo the neuronekana nikaigwa thikugathithie kana ni guo cia umaraya wehubite ni wega twira ni ma adu ni mwereye kanitha diwe tariki a na gutiri mudu kuritagiriria guka kanitha gutiri mudu kuligiria guko honoki duthi ugekire ta ndurire na kuunje ta mutumio ogwito tamar duthuke hubire me hubire ya tamar na kore wale kie kume hubani ogoka kanitha ini ndio ni kindu mareda gucenjie mwi hubire wa kanitha kanitha ni kini kigo ni alta itagicenjeka ni wega ndu mamenye ugo we ni wi oguthira ogotiga kanitha hau ogotiga kanitha hau na ni wega nginya tugatiri ni mereru wa shirika Toruti hidere kugati ya tide doji hulie shirika kanitha. Madi kumari gari hali erika na tatu. Nitodu wa horo wa gai ya kora kwa liha. Natiko gikano tiko kinia. Atatiko yote ya dole marale hili ya dogi lida tu. Nikiria mudu wa gatoara. Kuguniwega. Wewe rika kukwirashi ya no horo wa amari ya moka mehubete. Jago kamula duwa soke kwe huba uwa. Idho dhule kanitha kana wage kudhula kanitha. Na mudu ni ya hoa ya ga. Mudu ni etaka agai. Niye ni dari na mushiriko umwe. Ogo kwa 44. Ehuba kwe huba niye kwe huba guo. Nui mwenye tete. Gamuro rago guotu. Gimuita. Lea berinari ya keri. Gimuariria, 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 gimuariria. Gimuariria. Na toshie toka nuatu. Wakini hadukira mudu. Kiega kuo gaka. Ufatiwe kira kwa kuo tagaka. Ukona mudushe nuwarasha okerera hili. Wakinya aduke era giragai. Uyu todu nione kamuroto wake. Darashe jeka. Agikoro. Tiwothi guno theru nohoro wa magai mweherie goko. Todu nikuli mihubire yake gokona. Nani inyo na mudu warutu unagathi. Giragai yoro osho. Nodu kamutigithirie. Tuma agaruroke. Ashe jika shoka muwe inyo watane na tene. Kogoliri ole hubo ole huba. Kanitha dogishe jia. Dogi, gayuri ya watu mire. Mureko siyo wagu ule ilie. Ali unarithi witu watu itaka kolino. Moha kege tabaya. Mekirele gosia mafiriri. Mureko ule ya watu miru onega yona wakari ya usia jia kolino matika asia jia. Wende vio kukuwa thire.
muhubire gutiguo ngai uri watonye kanithaini wa kanitha wa ngai kuria gwatata witwite kunyina nyuike ngai akurathime akimera me ubage mato gumushoke mwikirage guo daiwe kinyage kuria ifiriri muriko ci watumiro ni ngai me ubage guo ono ngigerie kumucenjira gacenjia we ni wo gukuthire muriko wa watonye apostolika gitonya thini wa disciples mohage matona magekiraga guo daiwe cia maviriri matingicenjia we ni we ugukuthire muriko uri wokire nake agitura mwihumbage yo na mugekiraga na nikyo jugaga we thomaga kuri thomaga tie gutindaga ikara kuri ora ikara to kuri andu mekanitha ekanithaini wa kanitha wa ngai no da ikara da thoma da thiki wo kengai athikagereria akoragwo rorete Theophilus mehumbaga atia Theophilus ugu tuna tukihumba ni muraika wa ngai watumirwo twihumbage uguo ugu tuonaga kogu we ikara na wohete matuma ku ikara na ngucia ngucia mafiriri jikarira jikaraga we wihakanagia no ado ni matige guthie njaga kanitha ukigeria guka kweheria urutani uri aguo ugekira urutani uri utariguo ngai aroto kuri ndu wekira nguo ndaihu yes ni ti mundu umwe kana ndu eri ni na ndu ani moya ndu Theophilus no Mariama ti ginya jetha ine tikawa gwareti ni ni jiraga mundu ukona mundu ikirite nguo ndaihu munyitite agacoka kamenya atiriri ne dikati ya hoiti gwikira panti ya hoiti agacoka gathiare woku makofi mako ni njetara mundu ngamwito tha icio afi ngamuria atiriri kamithi gutiri no ginyo gikirire ya hoiti cia ritide ni ne njetaga mundu dikenda kwiru ni ngai taeli uri mwirio eli muthinjiri ngai we ndwa chaliririe kuri ciana ciaku ndwa magiririe kwaga na kigokonaini koguo ngai atuteithie tumenye ni kuri mihumbire ya maraya maya mehumbirwo ni Tamara mehumbirwo ni wothe marenda na nikiro na andu marara kalirie ngai guka kuga tumie ti my dress my choice na ori miri ngai akamihurura ikaga riri mundu agakiro gwa karigone nako kona andu manyito ni mirimu itiganite mundu ra cainite kona horero rorimwe agakira ngai witoro tuteithie taru ndiroragira mundu no famous thing of ruri wito wa Kenya hindi ararwarite dararagia ona ndarapostigi undu dararagia maundu ma waganu arauga riu aragocaga ngai akugoca ngai ni arahonire ahona ni nginya ngi muthe mwe ndiri kana ndiri ngai uyu ni acenjia ngai mugarurei no muigwiretha au ndironire ni apie kwihumba njaga kogo tua matua tuo na mwihumbire wa mundu ni uthomagwo maundu angikorwo Tamar kuruta nguo si mutumio adu wake uba nguo cia maraya cia tumire Juda kimuke Jesu Kristo kigaruruke ngai ero twigwiraga wihumbe uri ovati wihumbe uria ovati gwika wihumbe uria ucio ungi gocithia ngai na gutiri mundu uhumbagwo gutiri mundu uri wathikwo ni ndi ngwiciria ndiroriri makiria ma andu eri aria mana kuhindi utiui my sister na my uncle kuma hindi yo Asha koguo ri ni ndiri ndaigwo mundu uthikagwo na vest we ni uri waigwo na aftari mukuri mundu uthikagwo uri wathikwo na vest kana ga supageti ukaigwa ti athikiro na supageti kana athi kwenjaga makorogo mehumbitwo kwanza magura ni rothuti cia goro cia 20,000 30,000 50,000 100,000 guo cia goro ginya kirato ona gutiri uthikagwo na kirato kia mutumba ati akarogotero kirato na uki ona kugikorwo ni kwa muthenyi wana atia aguragiro kirato kiero agikuru kiba nigitia gugitha ndukuri na ringi nikiimba kia mundu mwaganu ri ona ngai ndari hamwe na kio tondu ngai ni ikaragia kiimba kia mundu muthiku agikuru ni kiimba kiu ri inake mundu muthiku inake mundu ri muoyo rathi kanitha kwambararia ngai kugoca ngai ona ria mathia kuinira muthamaki gutiri uri wathi kuinira muthamaki enjaga makorogo mehumbite decent magithi mbere yake ngai arotuteithia
Gai witu ni mwihoke kuna ni mutheru. Na ni munene na ni mwihoke ku. Kwa gotika kwe mihubire ya Tamaru tutingane na yo. Ya tumire Juda aga koma na muka wa moriu. Tikuwe deidaga. Ni mihubire ya mu umaraya ya mu usherevi. Kwa gonawe, lilio rathi ijo kwa gani urasho kudhoni ya rume. Tawe yu logika na wakura kwa mihubite ta mu umaraya. Tawe mutaru umudhi yoyoli. Ukishe mani na bishop. Ekirite mufuto sagete ya kinya kinya haha. Wacho wakamu kura kikufie kilire mwenoe. Nikuli mihubire yona yogimuru wako na atire ino ni mihubire ya mu umaraya. Oto kiuga gati tuko katika era ya digitari. Digitari gani? Tunapotosha watoto wetu. Bila kuambia ukweli, kuna ile mavazi ambayo inasahili. Kuna ile mavazi ambayo haisahili. Kwa hivyo Mungu na atusaidie ili ukate kauli wewe mwenyewe. Jua kwamba masiku ni machache sana. Si maito magu ikaragukone. Mwadha ni erotu taidia. Na atulikene. Tarula dola mana. Nwane adua siurona la isimareda kugarula gospel. Mahehidari nini tu. Tuine nyuha no maktari kishia mudhe nyuwa mudhe. Maheto di kushiga no na merile. Nyukuwa nulia kaiye kumeka. Nyukuwa nulia kaiye kumeka. Nikure hede mwede odari mwere mwere yoki. Mudo mwatuare na agumo Kenya. Niega naga munu. Arafu ubagore ya reda mudurume. Nara giyore odhe ya reda. Agye kiyore odhe ya reda. Naga ine gai nani muihoke ku. Naga yu ito ni mutu. Mudhe nyo mutu. Wane bishop waridi ya kiruote. None orea. Gumunina. Nadaka iweka. Nanema. Ginyada jeragari ya kwe ukeriria. Tio tetinetiko atile. Nadarugia muerile. Nwe waugaga. Nwe kusema. Kogo. Kuna kuna wakati. Gai ya kuhega hidari ya kuerile na kuwaroka. Noga shetia. Kogo. Daike turole. Dunia uraguo ya utuika. Na nikio kuira watu kwe mutu mio adigua. Tika kuwa uraguo yo. Oke huba guwe ya umaraya. Okuero tikuero no wahe ya umaruwa ma. Kuhura umaraya. We mwetekerie uhikerige. We mwenini. We mwetekerie kuhika. Nodule mwetekerie kuhura maraya. Gokoro single mother. Duetekeretio dule na maruwa ma kuhura umaraya. None wetekeretio ogeda kuhika na uhike. Nodwetekeretio ukoro maraya. We mudhuri gokoro we divosi kana wekoro weke. Duetekeretio gotuika umaraya. No we mwitikirie ukoro ate mudushu ni ato matu maigo ikarogu. Kareketu iwe Tamaru haremegu kinyanye na Juda. Ni aruga makehi higo ini. Nadoshi maruga makehi higo ini ya radu maru giri. Nikio mwona makiruga mamari ashas. Akanitha. Ayasha akanitha. Shuki ya tidi ya kimugia. Tidi ya kimugia. Tidi ya kayuko huo. Duna kure domo ma. Reha distraction nene muno dinu akanitha. Makagi ya ato muno muno kanitha. Tidaka makiumaja magishoka ga. Atumia riokona kumenyi tiri yogo mehi uragi yogo kanitha ini. Na mehi uragi hari ya bere ya rume. Mena hagu makonza mataima mwono ya rume mali. Agadhi ya kabagi ya. Nekirite guwe mwenye tiri ya kamenya gutidagi hiri na ugo. Na mehi uragi ya makerora kogu. Meda kuhindira hari ya rume. Gai ya roto taivya. Na ya mwodo na metia kutuika mwodo wakuwe ya huo. Ate kwa baba wone kila kidu wona kebere ya kugekeinia. Nwa baba wone, ahai, tuika mtu wa msimamo. Be a principled man. Ate dule mudu wa kwenye nyagi wone kila kila ahetoka. Ona huko. Huko degedhi kagereria. Eka iwa, he. Shone mudu. Koguole. Nani kura na garu niro huho. Ewa niro huo detika agotika ya. Kukwe jale ya kwe jaga. Noni kura naga luni ikinyale ya mudu. Unawe kura naga. Nawe mutumio nawe kura naga. Tomudu uthe wa hetuka. Kahetuka nawe. Asha. Tia utuikate. Watu ikiriate. Neta matatoishi. Tuenye itagerera. Tuenye itagerera tane haa igurugu. Kana shumeno ya matatoto. Tuenye itago ni kila mudu. Kila mudu. Agegigadhi hete inekere ya reda. Tia utuikohu. Tuika mudu, witu mudu na wetu mudu niedo. Kogo, ona wakinya
magomano ini ma majira kumaruga maga matiga gokuwe na matiga gotahe tuwa matua tetu na idukule togeraga na kuretu tidagona ha ha ditiete gutiria ndu mathaugaga nuni matua itwa kuyamurira ngai na agikuru nibitikiti ngai ni munene ugundu ngimuiganania na mudurume wa gukuthe tucenjanie ngai ni tondu wa mudurume wa gukuthe ucenjanie ngai ni tondu wa mudu muka wa gukuthe asa eda ngai kiwe kuiga tiriri thinyo wa verse 18 Karolini binya rajire reveren kumbe uchunguzi umeufanya vizuri. Nende mwonaga. Make ini ugakora mudu wei nili yoguo. Ushini ni gaya reinira. Nani ya rumiararu tole reini wa gaya yoguo. Oro ura heo. Oro. Ona hebo dogidei hakuwego ikali ya. Jeta ile kiumiagi ya gatatu. Demuirala ile kia bere gona nigueka. Ya kere. Gona nigue. O 44. Yogi ya gatatu. Gamweta oka. Ogu agekera agu agotidake. Nui kui muinine. Kuli mudu gira one mudu ni gayara agosha. Mudu ni gayara barani. Mudu ni. Kanagi mage di gui karadi. Oko naradi gui karadi. Nani ramenya. Fiu fiu ni arume mea habere. Nua gui karadi. Age di gui karadi uga kagushiega kuha hayuru. Nige vashiro sionekane. Toge daro raga kanidaini. Oe dia mandiri prayers. Nane mtu gateri wokete gamurulogu gona te gwere yake nerona ni guhe ne na gaskavu tagaka na gaskavu tagaka ari no dika hudire kare gaskavu gojukire na kokena heho na still no dika hudire yega kuhubira nguo yako ahabere o si via gai no te ivie gai ni tone mwihoke kuna ni mutheru na ni gai munene na gai mwega na gai mutugi na no ukoro wimbuthaka muno ungihumbira wega 18 Judah gikimuria tiri ukwenda gutigirekete reketobe tucoke ha thutha dina thoma yitha cigana atigideka 19 agigithie hari we no igwa riria Judah akionire muka ucio agicire ni muka wa maraya one mwihumbire waku ni wonanagia oria no ndi mucio gothe ni muka wa mara mwihumbire tu ni wonanagia ukerero ugwo mwihumbire tu Victoria ini maruga ado foto foto ni menyerere ona ni chege theo filas foto foto muriega ni urumuno ina gole rago shithia gai haya skistine gai agigithi hariwe na tikuga teto na ni gorago ndimwega no ririri digete kira kuna kigongona gigithuka ndi ona ni ungiona ni dekiro ria gutagireire ndi mundu ithu mutino ugaga mukanjira na iwe kira ndukane kiriringi Ileti nyumujira na reverend haho gone haikurukire muno harore ileti nyumujira aginya kanile wa Theophilus online members mukajira na ndirikana mudu mwajirire na reverend gakuo kaundu kakuo kautikega haha githuri nditikega nikaranduta wega inyu wakai kuma hidyo didagekira nikio na nidikaririkana ngakera when day gwe ni uraruta ndu wega inyu wakai to nikidu ni uranunga niki dikoro dem onani atide perfect urano nganiki toni unyedete na ni ureda gahe muyo wa tani na tani nawe toni gwedete William Christopher mwe miringi we beti nje we Grace Mraya toni gwedete na nikakoroga nawe ukanunga nikiro igwa tiriri madiko maria aria macokagia ndu njiraini ya muyo magatura makengete kuria matuini koguo nawe jokagia njiraini ya muyo Nani jokagia njiraini ya moyo hari una ngivacia jokia hari una ngihitia jokia ukanjariri ukanjira haha ndurathi wega koguo reke turore uyu watuikanie uranguo ya mutumia mumara mutumia wa ndigwa ehumba nguo ya mumaraya madiko makaiga tiriri agigithie hari we hau mukireni wa njira Akimwira ati ndagothaitha unjitikiri nyonane nawe nigukoro ndamenya ati mukocio niwe wari muka wa muriu mukocio gikimuria atiri ukuheki nigetha wonane nani na njirenge nikumugura muguraga ugomba gikorogo makiendia kimwiri nikira muriu kuheki wonana nani aha Juda gikimwira ati
nigo kurehithiria kori kaburi ciaruru rwakwa na kimundu wa Joshua kimuria ti ni ukudigira kindu onginya riria uri gikura no igwa gikuri amutigagira gikuri ati ni mani urenda kuthi na ni urenda kudigira a ke ni urenda kuhuthira ukudigira kinigo gukira na kori akimuria ukudigira ki yego kanigetha wanengira kori uthi na kindu ki na dali na kindu kiki no agucirio ni guicio cia umbaraya na ndo ikiumenye ni gwakorwo na cira ni andu wana ruta wega ini wa Ngai mi humbire yako yana ruta andu wega ini wa Ngai mi nire yako yana ruta andu wega ini wa Ngai Ngai arotuteithia akimuria kundigira ki koguo nawe niki giatuma Juda igire handu haha ni nguo iria cenjirio andu ni marutaga nguo yo thingu andu marutaga nguo yo theru andu marutire nguo iria Ngai ombire mundu nayo iria yarutirwo ni Adam mugundaini wa Edeni Adam ni aurire nguo iyo na mi aurire ni kimena Eve riria maganire andu ingi ni maurire nguo iyo nikirigo kuria matuni tukahumbu nguo ingi to ni cia urirwo iria Ngai atigite haria mugundaini wa Edeni mundu akiyetheraga koraga kwihumbira uguo na noko gaka gakararuta andu wega ini wa Ngai nginya umuthi koguo angikorwo ni wini warutire mavazi maria mako ma tene cokia mavazi mwihumbire waku ndungituika ati wi star na kuonanagia njaga yaku by the way mundu ni kuhuthia huthagio kunyararwo na kumenu ukarekerera ukarekerera ki o hola na oholiba teketo iwe Juda gikimwira ati ukwenda gutigire ki na kikata yuwaga mwarithie aiwe ei na kemukoshi akiuga tri digira gicuhi giaku kiu kina rori rwaku hamwe na kirengeri giakio ona ruthanjuru unyitite na guoko gwaku Juda kemutigira indo icio magikionana magikionana mukoshi agikigie ihu riake no iyo mutigire akimutigira akindu gitu gicuhi akimutigira kirengeri giakio na gicoka akimutigira ruthanjuru ruthanjuru riari naruo indo ithatu ikiona nginyo muthi umwire dikugoyo tondu wako ndugura kona ndukagoro mwiri iguragwo mbeca nginyo muthi uyu kundigira ki mbeca ngapi eiya rwatutaithie eiya tukure muno Ngai atukure muno. Na watu wa matu wa kwenda Ngai. Tiga kumwendaga umuthi rucio nyingi ukauga. Rĩu Ngai rĩera kono twa matu ma kumwenda biũ. Madiko makoiga atĩrĩrĩ. Mũka ũcio agĩgĩũkĩra agĩthiĩra. Akĩhumbũria ũthiũ agĩcoka akĩhumba nguo ciake cia mũthemba wa atumia ndigwa. Nĩ acokia nguo ya mũtumia wa ndigwa. Nĩcio ehumbire. Ni aruta nguere kuri ugu niguo andu marutaga akiuma mucii na nguo ya kihiko agishoka arashoka atari na nguo ya kihiko jirega Ngai erega kunjariria ni mwenyewe na nikenaga na Ngai wako na ndi mwendete nune gicuhi gikiura kiona guoko ugura kiona nikidiyaga haha koguo gira bishop icio igiki nikirandia muno nikirathenia giruta kia mbere giki tugithondekithia kingi gikoro nikirandia giruria gatatu tugithigu thondeka ya kiarika tonda rutire kiarika dia tutiathire kugira giikara muno itari giikara muno itari Diari uhoro wa gicuhi na diari uhoro wa Ngai wako uri itahena na giguru riake ni ajaririe hindi umuraigu wa ngimwira ona ndikarete ni juzi kuma ndiwe ni tariki cigana ndacokirie gicuhi giki ngietu ngirwo ukira ni ngubatara kwaranĩria nawe ngirwo ndirenda ucuthĩrĩrie wĩrorere ndarorithie mwena wa right giona haro shuria nyingi kwina discussion na arume giona discussion nyingi na maudu maingi ndaigwa gore othe mararereria giuria gimuri atiri haro ya shio there ni ciaki
discussion ile yothe ni yake ndi akurashia juzi dikarite dikuchona ni jikarite ichere jikarite di kanani tikambweri ni muthi no kamweri na kindu ile ishi ni yake giro haru ishi yothe ni yorehete igu hedi odoni rio gichuhi haru ishi yothe ni yorehete imuria ni ke giro tondu ni naruri kogwa doya matiramenya kana we muhiko na ndure muhiko giruya ruri rwaku rucoke utuithanie barerea aria mareciria meuka kurehe waganu ni torudori na gichuhi to matiramenya we muhiko na ndure cokia ruri rwaku ogwo nogwo na nogwo muthenyo uyungi na diarokire thinyi wa otugatha darokire rucini kure ithondekagero togethi kugira na bishop tukitokere koguniki rugwaragi uhoro wa riri uri andu marutaga ni hako ni deriru giru hena meshiria megena bara nyigena gutuithania kwigi kwa meshiria na ndonirio arume giru jikire ruri rutuithanie shira no uhoro withira koguri ni kuri andu mekiraga nguo todu mut arekira nguo tondu ni muhiku kogwo muthuri hau ni muhiku muthuri uma ti muhiku mutumio ima ti muhi daikanetie ikara uria kiugo kihana ndukahane mukoye mundu gwitwo Tamara akirire nguo ya umaraya arikia umaraya na target yake yari muthuri ucio yari Juda. Target yake yari Juda. Ogwo no taguo nawe nani. Ni maita maigana. Thaigi mundu ekiraga nguo. Thaigi ona mundu ni aganaga ukaigua ati Ngai ni arakwira kindu ogwo raina kana ogwo raria. Kana ogwo hana. Ni urahetithia andu kenda kumaruta wegaini wa Ngai. No tukarega. Kogu Ngai witu tuteithie. Na nigetha tuikare uria Ngai arenda. Na wiki uria Ngai arenda. Na uge uria Ngai arenda. Ni hindi ni nderirwo yakwa ngirwo. Icio oya ruri. Cokia ruri rwaku. Utuithanie ciira uria mbarerie thire. Tondu andu aria me meciria-ini matiramenya wi muhiku kana nduri muhiku. Tuithanie ciira ucio. Koguo ri. Nawe wihumbe ta mutumia muhiku wihumbe ta muthuri uhikanitie wihumbe ta single mother wihumbe ta mutumia wa ndigwa nguo ya umaraya ya Tamara mige kando thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kanitha twakinya tanjira iharia twakinya tondu andu ni mahitagia ni tondu wa kaundu kaya kanini muno kanini gagatuma wihie ni moderate over that means Tamar ona dakedete sans ya Juda are na fatana ithe nake Juda wageria ku imagine Juda rio Juda ni afati gukorwa gikorana na kuimenya ni ngwenda kuruga manatari Juda ni afati gukorwa kimenya na gwikorana ni angi amenyirie atiriria ai dhamiri yake ni yakwite onake onake ni anyoteire waganu gayeroto taithia Judo nake gikana jimini oh Judo nake ni anyoteire waganu kogo gaya tutaithie ni tondu wa wega wake no tugi wake we have no way de kuhonoka ni ngora kunikira Jehova Ngai talking about verse 18 Victoria Irimu talking about verse 18 muthenya wa rucio ni tukarora maundu maiganona na ni tukarora uria kati ya Abraham, Isaac, Jacob na Juda maundu ta macio tondu Jesu Kristo ena mutumia mumaraya akimuthambia Jesu ario Jesu nari mwana wa Ngai ndagarurukire Jesu Kristo ni thimaini kire kia Jakubu ena mutumia musamaria Jesu ndacenjirie aikarire ario mwana wa Ngai ndetikirire kuhaka nguo yothiguno thiriko asha aikarire oro gwario Jesu Kristo kogo Ngai atuteithie
na ngai aturirikane haria hothe turi twakinya kuri ariye na ariithe witu tutuike marwa mega meguthomeka twakinya ha reke tutike gukinya tugacenjia asha mwiri uyu ndiguku thi hinde rinini muno na miaka iyo ngai ikuhe hoete tu ndimukenie ngai nä twagutie na nä twakwambararia nä tondå ihinda rä u wakorwo rä hamwe na ithuä na watwarithia thä inä wa kanitha witå wa kä gongo na gä othingo na å theru twerekereria guoko-inä gwaku tå kä hera mawä-ihia na mawaganu maitå na tå kahoya thakame ya jesu kristo ä tå therie ä twa mure nä tondå wa hinya waku nä twagutie na nä twakå goca nä tondå wa tha ciaku ngai tå ririkane twä ke wega tå rå erere no tå ithe nä tondå wä må tå gä nä ndahera mehia na mawaganu ma andå aku uhoro wothe ukoretwo ukirutwo utari mwega kana waganu wothe matherie no mamure na thakame ya jesu kristo ona ni waganu wakwa wothe weherie na mahitia na mehia makwa uthambie na thakame yaku jesu kristo undu mwana waku ngai nä twahera tuli atumia mihumbire twane humba ikaruta wandugu wegainä waku turekere ona wandugu othe aria mari ho ni ndarugama ithenyeni ria kuhera ngai må tå ra muoyo matongoretio nä ndungata na ngombe ya wä ra waku Bishop John Githiri ndaroga maithenya-inä rä a wandugu wothe manehumba må humbä re wa kå ruta nä ndanda wega-inä waku nä ndahera ndahoya matå ri wega-inä waku thainä ciaku na wega-inä waku thä inä wa rä two itheru nä jesu kristo wa nazarethi ndahoya na ndacokia ngatho amen amen wä hona no wende kå honoka ä gä no wende kå nengera jehova ngai må tå rä re waku cokerwo thutha wa kauge mwathani witå jesu kristo mårå wa ngai ndä mwä hia ndahoya kå rekerwo mehia na mwaganu makwa thambie na thakame yaku jesu kristo na nä ngå thera andä ka rä two rä akwa ibuku-inä rä a muoyo wa tene na tene kuma må thenä ndahonoka na ndoimbå ra na kanua gakwa wee wiki jesu kristo mårå wa ngai nä we mwathani na mhonokia thä iniä wa ngoro yakwa ndagå tä a kä gogona kä a matu-inä nä aya mahonoka ndamania na guoko-inä gwaku ngä hera mehia na mawaganu mao na ndaria thakame ya jesu kristo igå rå rä ao å marithio magä tere na å mamenyerere thä iniä wa rä two itheru rä jesu kristo wa nazarethi ndahoya na ndacokia ngatho amen ngai twa må rathime na mwä ke maå ndå mega rä kä itå tå rä re ngai na twende ngai nä ngatho betinjeni ndakuona Helen Mwaura ndakuona Ellen Mushene nä ndamuona na James kuma Pakistan nä ndakuona ngai witå må rathime må rathime na mwä ke maå ndå mega kuma rä a ciehandire tha imwe cia rå ciinä twambanä rie na Bishop our Bishop thä inä wa kä gongona kä a mahoya ma rå ciinä kwambia tha ikå mi nä ĩmwe nginya thä tha imwe cia rå ciinä na tocoka twanyitanä nawe kuma tha ĩmwe nginya rä u citigarätie ndagä ka inya ikorwo ikä handa agĩkorwo ikĩhanda thainya cia rũcinĩ tå ratonya thĩ inĩ wa tabarĩra itũ ya ndiainĩ ndikũ cia gũthathaiya ĩrĩa tũnyitanagĩra na Pastor Betty na George wa Kĩnanda ngai itwa må rathime handũ-inĩ ha camera operator nĩ Naftari handũ-inĩ ha producer nĩ Jimmy Kiongo tå gacokia ngatho mũno makĩria ngai ya må rathime na mwĩ ke wega nĩ må tå maga ngoro citå ikagĩa na hinya na tå komä rä ria tå kagä a thayå na tå kagä a gä keno rä a rä othe tå ranyitanä a mwena-inyä tå tiagä rä rwo rä å ndå wa kawaida tv nä nyingä irahunjia no rä rä a wathura Theophilus television tå kanyiha må no tå kera ngai a mbarare na agocwo må no makä rä koguo nä ngatho Sara Mburu ngai akå rathime Ann Mwangi ngai akå rathime Pastor Daniel Karanja rathimwo må no nä ngai o nawe winikire kuga God bless you Reverend always learn something I learning something from you on a daily basis tidia wega no menyero ni ngai Zakaria igere ithano roithigoro mwaki wa roho mutheru amen na inyo ndamwikirira roithigoro mwaki wa roho mutheru Jennifer Ikagwa Sante Nelson Mary ni ngatho muno makiria ngai witoro muroirira amuhithe na muonekanire ni tondu wa wega wake no tugi wake na tha ciake Catherine Waweru nä ndakuona ngai wa mwakå rathime ona må ndå å gwä two atä a nä ngatho Jenifa Ikahu ngai akå rathime Elizabeth Wahu ngai akå rathime Stephen Ngigi ngai akå rathime na gwä ke wega Ruth Chege rathimwo nä ngai Veronica Wanjiru rathimwo nä ngai ngai witå gwä ke wega nä ngatho må no makä ria Alice Mukami kuma US ngai akå rathime na gwä ke wega
Negado muno makeria mudogo etu atia. Auna kere etu atia. Areto anjeri gai ya kuradime. Nawe ke maudu mega gagishoki ya gado. Pastor William Wambogo gai ya kuradime. Aruga ites. Oh, it's as simple as this. Dress the way you'd love to be addressed. Wow. Ati wehu bagudu ya ura na ukeda. Ado makono wangeko address wehu bagudu. Nika ado Pastor William. Gai ya kuradi minago ikia maudu mega. Nito ni muiho kekuna ni mutheru. Na ni ikai mwega na akai mwena. Diko edago kiri edagika. Nika ado. Tutugisha mani ya mudhe nyamaru shirushine. Dha emoshia rushine. Noli nikane umudhe ntogo korona worship service. Kumadha ikomishia huwaini. Atoke nyitanina na Andiei Korea Theophilus Church Githurai 44. Ni after ushirika mekore kia ushirika dhaikomi. Ni tukoro tukia bilia dhaikomi kwa nadaika. Ikomi kana nadaika 20 tukoro tuwa bililio worship as hour. Kana worship service. Ni tukoro tuinayo na ni tuika inyegu ikawega. Na hidu wa gintuwa nyitanina na Pastor Simon Gasha. Na ni tuwa nyitanina na Minister Margaret Muirore. Na ni Joey Nomuthi ntukoro ginya na Joey Muthoni etago wohiki waga turume. Tukoro tuinao na ni Joey kainiegu ikawega. Kogo gaya muradhi minamu ikawega. Ni idhanya shiaro shini. Bye bye. Theophilus TV Murata Wagai.